Theophilus TV, Murata wa Ngai. Andũ a Ngai mũrĩega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ciama na morirũ cionekanaga kũ? Ũtugi wa Ngai wonekanaga kũ? Nĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, nĩ thĩinĩ wa ũrutani wa ũhoro wa Ngai ũrĩa wonekaga thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ũtaaro wa kiugo kĩa Ngai ũngĩũruta kũ? Ũngĩwona kiugo-inĩ kĩa Ngai ũgĩthomithio nĩ ndungata cia Ngai Bishop John Githire na Bishop Lecho Wangarĩ wa Kuria kana wa Githire. Ũrutani ũcio wĩha no ũkorire na no ũwonire thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kana thĩinĩ wa ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai kũgerera mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Theophilus TV, mũrata wa Ngai, ũhoro wa ma, ũhoro ũtarĩ ũhinga, ũhoro wa Ngai wa gũteithia kanitha wa Ngai mahinda maya. Ngai amũrathime mũkĩrorera Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thĩ yothe ĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩrorere Theophilus TV ũmenye kiugo kĩa Ngai, ũrutani wa Ngai, tũteithĩtio nĩ Ngai, tũhotithĩtio nĩ Ngai, tumenyereirwo nĩ Ngai gũtĩithia rĩtwa rĩake. Ũhoro ũyũ wa gũtĩithia rĩtwa rĩa Ngai no ũrutire thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Karibuni nyote. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru. Wĩrorere Theophilus, mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru. Wĩrorere Theophilus, mũrata wa Ngai. Ngai witũ arogocwo na mbarario mũno makĩria na atũgĩrio mũno makĩria na nenehio mũno makĩria. Nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani witũ Jesu Kristo, tũkĩambararia Ngai, gũtũgĩria Ngai na kũnenehia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake, wagĩrĩru wake na tha ciake. Niĩ njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Githire, na makĩria ma ũguo nĩ honokete na ngarekerwo mehia na mawagano makwa, na ngakena. Ũndũ ũcio nĩ ngenaga nĩ ciugo iria Jesũ eririe arutwo ake, mũtikagane nĩ tondũ wa ciama na morirũ gwĩkĩka, ĩndĩ kenai nĩ gũkorwo marĩtwa manyu nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ũndũ ũcio naniĩ ngĩerahĩra nĩ kũmenya rĩtwa rĩakwa nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ndoka gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ mũrata mwega. Ngai akũrathime. We mwĩroreri wa Theophilus, tũgwĩtaga mũrata, ndũrĩ mũrũmĩrĩri, we wĩ mũrata, tondũ Theophilus arĩ mũrata wa Ngai na nĩ mũrata wa Ngai. Koguo we wĩ mũrata witũ na tũrĩ arata Ngai.
Ngai akũrathime nĩ kwĩroragira Theophilus na kũnyitagĩrĩra Theophilus na mbeca ciaku. Ngai arogwĩka wega. We ũkoretwo ũkĩruta tithe thĩinĩ wa Theophilus Television. We ũkoretwo ũkĩruta offering yaku, sacrifice, seed yaku. Ũkoretwo ũkĩruta mũhothi waku thĩinĩ wa Theophilus Television. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na arocokia kĩndũ na kĩingĩ. Na akũrĩhe irĩhi rĩringaine na igongona rĩaku nĩ tondũ wa wega wake. Ngai akũrathime. Twanagwĩta nĩ ũtũnyitagĩrĩra gũtũteithia kũrĩha bills. Kũhetũkĩra mũhothi ũcio ũrutaga nĩ tũhotaga kũrĩha bills. Tũkarĩha thitima na tũkarĩha pang, tũkarĩha internet Safaricom. Kũhetũkĩra kwĩrutĩra gwaku tũkarĩha andũ aitũ a wĩra nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩthiĩ na mbere. Ndoka gũkwĩra Ngai akũrathime. We ũkoretwo ũkĩhingia kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa 1 Corinthians, tareke tũrore 1 Corinthians chapter 9. Harĩ ũguo kiugo kĩa Ngai from verse 11. 1 Corinthians chapter 9 from verse 11. Kiugo kĩraiga atĩrĩrĩ, Paulo akĩarĩria Korintho akĩmera, ithuĩ akorwo nĩ twahandire mbeũ kũrĩ inyuĩ cia maũndũ ma kĩroho-rĩ, kaĩ akĩrĩ ũndũ mũnene tũkĩgetha indo cianyu iria cia gũtũũria mwĩrĩ. 12. Akorwo andũ arĩa angĩ mena kĩhoto gĩa kũgayagĩrwo ũguo 12 ĩrĩga atĩ akorwo andũ arĩa angĩ mena kĩhoto gĩa kũgayagĩrwo ũguo nĩ inyuĩ, kaĩ ithuĩ tũtangĩkĩgĩa nakĩo kũmakĩra. Ngai akũrathime. Paulo arĩria Korintho akĩmera atĩ hena kĩhoto atĩ angĩkorwo nĩ tũhandire maũndũ mega na kũrĩ inyuĩ ma kĩroho, na inyuĩ mũtikaigue thĩna kũgayana na ithuĩ maũndũ mega marĩa magũtũũria mwĩrĩ ũyũ. Na njĩra ĩngĩ ameraga ũhoro wa irio ciao, ũhoro wa mbeca ciao. Nĩ wĩroragĩra Theophilus ũmenyete kiugo kĩa Ngai, macio nĩmo maũndũ ma kĩroho. Ũkamenya nĩ ũĩ harĩa ũngiuga aca, nĩ ũĩ harĩa ũngiuga ĩĩ. Nĩ ũĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩgũkũrĩtie na ũrĩa gĩgũtarĩte na ũrĩa gĩkwĩrĩte. Wĩ mũkũrie kĩroho nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũmenyete maũndũ marĩa ũtaroĩ, nĩ ũmamenyete. Through Theophilus ũkamenya kiugo kĩa Ngai, ukamenya ugurio revelation, ukagĩa na spirit ya revelation, spirit ya discernment spirit, ukagĩa na wisdom na knowledge ya kũmenya kiugo. Na ithuĩ no taguo tũrakwĩhoya, na ithuĩ ũgayanaga indo citũ, indo ciaku iria njega na ithuĩ. Haha ũrĩithagĩrio kĩroho, haha ũnyitagĩrĩrwo kĩroho. Ngai arokũrathima. Ũkĩrehe indo ciaku cinyitĩrĩra wĩra wa Ngai, ithe witũ arokũrũĩra na akũhithe. Koguo Paulo arĩria Korintho akĩmera, angĩkorwo inyuĩ nĩ mũgayaga maũndũ mega kũrĩ ithuĩ-rĩ, angĩkorwo wĩ mũrata wa Theophilus nĩ ũgayaga maũndũ mega kũrĩ Theophilus-rĩ, nawe Ngai akũrathime ũkĩgayana indo ciaku na Theophilus. Ngai arogwĩka wega na akũrũĩrĩre na akũhithe na akuonekanĩre. Rĩrĩa ũkũruta tithe yaku, rĩrĩa ũkũruta offering yaku, ũkanyitĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩthiĩ na mbere. Tondũ tũtingĩkinyĩte haha korwo ti Ngai gwatha ngoro yaku akamĩatha ũgakorwo ũkĩnyitĩrĩra wĩra ũyũ financially. Ngai arokũrathima na gwĩke wega. Ngai witũ arokũrũĩra na akũhithe. Nayo rĩrĩa ũrenda kũhũthĩra namba citũ, hũthagĩra namba citũ cia paybill number. Our paybill number nĩ 400-1981. Ũgũthiĩ kwa M-Pesa uge lipa na M-Pesa, ya gwĩtia paybill number wandĩke 400-1981. Wandĩke mũhothi waku nĩkĩ ũratũma, ũcoke ũtũme kũrĩ 400-1981. Ya gwĩtia account number no wandĩke rĩtwa, kana no wandĩke okorwo nĩ tithe ũraruta, okorwo nĩ partner, na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Namba icio nĩ ciandĩkwo hau, ci hau screen-inĩ, koguo no cioe hau screen-inĩ. Angĩkorwo no wethe kũhũthĩra namba citũ cia thimũ, namba yakwa nĩ 0721-237-982. 0721-237-982. Ya Bishop nĩ 0722-470-544. 0722-470-544. Na niyo yandikwa hau screen-inĩ, kana 0720
44 34 64 0720 44 34 64. Ngai witũ akũrathime. Na kĩo kiugo gĩkĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa 1 Corinthians chapter 9 verse 11 and 12 kĩrokũrathima ũkĩgaya na indo ciaku na Theophilus mũrata wa Ngai. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mwĩroreri wa Theophilus TV wĩ wa online. Ndamũhitha guoko-inĩ gwaku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, manyitĩrĩire wĩra waku, magatũma kiugo gĩaku gĩkinye ng'ongo na ng'ongo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, ndaria tha cia Ngai igũrũ rĩao. Ndametĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndametĩria kĩrathimo, marathime riumagarĩro na ihũndũkĩro, marathimĩre njiarwa ciao, marathimĩre wĩra wa moko mao, rathima wĩra wa mĩgũnda yao, rathima mahiũ mao, rathima Ngai rĩrĩa megũkũrongoria marathimage, rĩrĩa megũbatara marathimage. Ndamarathimĩra ũgima wa mwĩrĩ, ndamarathimĩra hinya wa mwĩrĩ, ndamarathimĩra thayũ ihiko-inĩ, ndamarathimĩra wendo ihiko-inĩ, ũtugi waku na wega waku ũmerekere, tha ciaku imerekere nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndarathima ciana ciao ci mathukuru, ndarathima ciana ciao ona ciĩ mĩciĩ, ndarathima ciana ciao iria ihikanĩtie na ikahika, ndarathima tũcũcũ twao na tũguka twao, na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndamarigicĩria na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tũkoiga amen, amen, amen. Ngai witũ akũrathime, Ngai witũ agwĩke wega, akũrũĩrĩre na akũhithe. Thiĩ na mbere kwĩrorera Theophilus Television, tũthiĩ na mbere kwĩruta kiugo gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, na gũtarĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma gũtirĩ ũkona Ngai. Hallelujah, amen. Nĩndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnyenda. Korwo nĩ thĩ nĩwe kũragio ndingĩrĩ muoyo, ona korwo nĩ thũ ikũragio ndingĩakinyĩria mathaa maya, no nĩ thengiũ Ngai nĩ kũhotanĩra ngoro ĩno, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega nĩ kũhotanĩra mwĩrĩ ũyũ. Nĩ gwatuka Mwathani na twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we wĩ Ngai. Ndagũcokeria ngatho nĩ gũtũma tuonane na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Korwo nĩ Saitani ũkũragio na andũ ake, andũ aya matingĩrĩ woro-inĩ ĩno, andũ aya matingĩrĩ haha, andũ aya matingĩrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, no nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, na nĩ tondũ wa thakame gũitĩka mũtharaba-inĩ, Ngai wa mahotithia nĩ tondũ wa tha. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa ũhotani, we wĩ Ngai. Niĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia nĩ kũnjĩhokera kuonana na andũ aya hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa kũhotanĩra, nĩ thengiũ nĩ kũhotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama matarĩ ũthũ na kĩgongona na matarĩ ũthũ nani, na matarĩ ũthũ na andũ aya, kĩrathimo gĩkĩ nĩ kĩmakinyĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
aria matari uhinga wa ngoro na aria matari ruitho na rumena Mwathani ndaria kirathimo iguru riao. Nie Ngai wakwa Mwathani wakwa ririkana ndi mundu wa methahia maingi, no we wi Ngai uthambagia na ugatheria kirindi gitoi. Utheretie atumia ya andu ao matoi, utheretie athuri aya andu ao matoi, utheretie anake aya na airitu na ciana nyinyi andu ao matoi. Niwe warwirire Joshua riria ndaimono ciehandire ni tondu wa gakuo ke magigi, ugitumana narua nayo muraika akiharuruka na akiaria iguru wa gakuo kau ati giki ni gicinga, uyu ni muthinjiri Ngai munene, na giki ni gicinga gicomoretwo kuma mwaki-ini, mwaki ucinaga mwiri ugathira. Ni thengio Ngai, ni njui tukuo tutu twi magigi twanakorwo natuo, tukuo tutu twi magigi twana twihumba, no Ngai ni utui, twanathiririo ikuo ugatuhonokia, twanathiririo mitino ya barabara ukanyitirira ngari citu, twanathiririo ikuo na mirimu Mwathani ugatuthara ni tondu niwe utharaga andu aku, twanathiririo uru wa mithemba yothe wanaga gutukinyirira. Ti theru wi Ngai, ni ndagutia muno. Andu mananyita na moko Ngai kigongona kiama na wanaga kuigua mahoya mao tondu witagwo Ngai. Twanageria gwikirwo X nginya na TV ni tukihunjio na kuhingwo maitho na kanua, twanaga gukirika. Uguo wi Ngai, ni njui wi Ngai, ni njui ni uri hinya na ni uri uhoti, na wi Ngai utari itheru, wi Ngai utahotagwo, wi Ngai urwagirira andu aria mari ake tondu ni moe kuma kihumo kiao. Ni njui kihumo giakwa gitikugocithagia, ni kihumo kia polygamous, ni kihumo kia ndugoru, ni kihumo kia andu matagutiithagia, ni kihumo kia andu manahutio gonoraguri. No ni ngugutia we uthuranaga, we wonira ni njagiriire, ritwa riaku rirotugira. Ni ndagutia muno muriithi mwega, ni tondu ihumo cia athuri aya na atumia na anake na airitu itiari njega, ni ihumo cia polygamous, ni ihumo cia hutitie mithaiga na ugonoraguri, ni ihumo cia rutite mahu, ni ihumo ciekite maundu manene moru ma kunyararithia wira waku. No we muriithi mwega ugithura muthuri uyu no githura mutumia uyu no githura mwanake uyu no githura muiritu, uguo wi Ngai. Na nikio waririe na mutumia ukimwira reke ciana cia mbeirie ihune, tondu ti wega kuoya mugate wa mwana wikirie ngui. No mutumia akiyumia na agikwira ucio wari Mufenike woimete itura ria Suriata, akiyumia na agikwira ni njui ndi mundu mwihia, ona kihumo giakwa ni kia umaraya tondu ngui irugamagirira umaraya, kihumo giakwa ni kia waganu na gitigutiithagia. No ririkana ona ngui ni iriaga ruitiki metha-ini ya mwene cio. Ni ndagutia muriithi mwega tondu ruitiki ruru ni rwakinyiriire nyumba ya mutumia, ruitiki ruru rurotukinyirira uturo-ini witu o tukionekaga tutarie ta mutumia ucio Mufenike woimete Suriata. Ruitiki ruru ruohonokio rurotukinyirira we Ngai wa iguru, rurokinyirira athuri aya, rurokinyirira atumia aya, rurokinyirira anake na airitu na ciana nyinyi, ona ni ruronginyirira ruitiki ruru tondu ruitiki ruru rwakinyirira mutumia uyu Mufenike uyu woimete Suriata. Kiugo kia Ngai kiugaga akorire mwana akomete ne muohore, akoima kioho-ini kia daimono, akoima kioho-ini gia Saitani, tondu nyina ni athingatire na akiuga ni njui niguo ndaragwo ta mundu mwihia, njiaritwo ni aciari mari aganu, nyumite kihumo-ini kia umaraya, nyumite kihumo-ini kia ugonoraguri,
ndigaine kwamũkĩra ũhonokio no noguo Mwathani na nĩguo Ngai wa igũrũ nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ ndaigua atĩ ciana no irekirwo ciambĩirie nĩgetha niĩ njoke nyanyũrĩrwo mũgate no Ngai wa igũrũ nĩ ũrĩtha tondũ wĩtĩkio wa mũtumia ũyũ nĩ wa ũrũthĩrĩirie no gĩthikĩrĩria ciugo ciake ciugo horeru icokia ihoreru rĩake rĩgĩgũkenia we Ngai wa igũrũ we mũthamaki wa thamaki we thamakagĩra ngoro citũ na meciria maitũ ũkĩigua tha nĩ tondũ wa icokia ihoreru rĩa mũtumia ũyũ ũkĩigua tha nĩ tondũ wa icokia ihoreru rĩa mũtumia Mũfenike ũyũ oimĩte Suriata rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra ithuĩ tũtiarĩ a kũiguĩrĩrwo tha ithuĩ tũtiarĩ a kuohorwo ithuĩ tũtiarĩ a kũhonio ona tũtiarĩ a kuohorwo ũmaraya-inĩ na ũtharia-inĩ ona tũtiarĩ a kuohorwo go-inĩ na ũragũri-inĩ tũtiarĩ a kuohorwo mĩthaiga-inĩ na ũkaridei-inĩ tũtiarĩ a kuma cioho-inĩ cia ihumo citũ no Ngai ũkĩigua tha tondũ kĩenyũ kĩa ũhonokio kĩrĩa kĩenyũkire kuma metha-inĩ yaku ngagũtĩĩa Ngai wa igũrũ tondũ gĩakinyire thĩinĩ wa ũrĩrĩ wa kana karĩa gakometio ka mũtumia Mũsuriata rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra gakĩgĩa na toro mwega gakĩgĩa na toro ũtarĩ wa gĩthagathago ũgũrũkio gĩkoima gakĩohorwo Jesu ũkĩgocithia nĩ woigĩte ndũkanĩrĩrwo wĩ itũũra rĩu rĩa Turo na Sidoni ngagũtĩĩa nĩ tondũ ndwahithĩkire ona rĩu ndwĩhithĩka Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ njiguĩrĩra tha Mwathani ũiguĩrĩre athuri aya tha Ngai ũiguĩrĩre atumia na anake na airĩtu tha no njehererie kĩnyũrũri Ngai wakwa mũrĩithi mwega mũtumia ũyũ nĩ atũrĩte anyũrũrĩtio mũno nĩ atũrĩte athingatĩte tondũ nĩ aiguĩte ngumo yaku no rĩrĩ Ngai nĩ wamuohorire mũthenya barigici tondũ wa icokia ihoreru tondũ wa gũkwĩnyihĩria tondũ wa gũkwambararia tondũ wa gũkwĩra nĩ ndaigua na nĩ ndetĩkĩra mũrĩithi mwega no na ngui ici ngoroku mũno ici ihũraga ũmaraya ici irĩngithanagio na waganu nĩ irĩaga rĩitĩki metha-inĩ ya mwene cio Ngai wakwa Mwathani wakwa rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno we ũtacenjagia no ũtagarũrũkaga reke tũkĩrĩe rũitĩki tondũ tũtiatarĩtwo thingu-inĩ tũtiatarĩtwo theru-inĩ tũtiatarĩtwo ũhoro-inĩ wa ma nĩ tondũ wa ihumo citũ no Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twaciarirwo nĩ aciari aganu twaciarirwo nĩ maithe maganu maguka marĩ maganu mbeũ itũ nĩ mbeũ ya waganu no tondũ wĩ Ngai ũiguaga tha kĩrĩndĩ no kĩage gũtũiguĩrĩra tha arĩa twĩtanĩtio nao no mage gũtũiguĩrĩra tha arĩa tũciaranĩirwo no mage kũnjiguĩrĩra tha no we nĩ ũrĩ tha nyingĩ Ngai we nĩ ũrĩ ũhotani nĩ ũkũiguĩrĩra athuri aya tha nĩ ũkũiguĩrĩra atumia aya tha anake aya nĩ ũkũmaiguĩrĩra tha na airĩtu aya matatarĩtwo thingu-inĩ aya mataciarĩtwo wĩhokeku-inĩ aya mataciarĩtwo kĩgongona-inĩ aya gũtirĩ ũndũ moĩkaine no Ngai ũkĩaria ũkiuga ciana ciambĩirie mũtumia athikĩrĩirie akĩmenya ti-itherũ mũgate nĩ ũrĩ na mwene no akĩmenya nĩ ekwĩnyihia akiuga nĩ ndaigua mũrutani nĩ ndaigua mũrĩithi mwega nĩ ndaigua Mwathani wa athani no nĩ ngũgũtĩĩa mũno ngĩkũririkania ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ waiguire akiuga nĩ waria wega ũkiuga nĩ aria wega no kiuga nĩ aria ma ũkĩerekeria ũhonio gĩtanda-inĩ kĩa mũirĩtu wake erekeria kuohorwo gwitũ thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ Jehova twehererie thoni twehererie rũmena twehererie rũthũũro nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti tũtigũtĩithagia nĩ tondũ tũtirĩ athingu na tũtiaciarĩtwo thingu-inĩ tũtigũtĩithagia nĩ tondũ igongona Ngai
itingĩhandĩka moko-inĩ maitũ, ona itingĩhandĩka mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tondũ wa ũũru ũrĩa tũgereire thĩinĩ waguo. Kĩgongona gĩaku gĩtingĩonekana thĩinĩ wa moko-inĩ maitũ, ona nĩmĩ citũ itingĩhota kwaria, meciria maitũ matingĩhota gwĩciria, tondũ tũticiarĩtwo thingu-inĩ. Nowe Ngai wa igũrũ, rũitĩkirwo honokio, reke rũtũkinyĩrĩre, reke rũtũkinyĩrĩre, rũitĩki rwa kuohorwo, reke rũtũkinyĩrĩre. Twehererie nguo ici irĩ magigi, tũtige kunwo thimo, tũtige kuorotwo, tũtige kuonekana, nĩ tondũ nĩ ihumo citũ iraria. Jehova Ngai mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ona ciana citũ tũciciarĩirio ihumo-inĩ cia mawaganu, tũciciarĩirio ihumo-inĩ cia mehia, ihumo-inĩ cia ũkoroku wa ngui, ihumo-inĩ cia ũkoroku wa mawaganu. No Ngai tũiguĩrĩre tha, no tigithũkanie ciana citũ na ruo rũrũ, iria tũciarĩte na mwĩrĩ na thakame, citigithũkanie na ruo rũrũ, iria tũciarĩte na njĩra ya kĩroho, citigithũkanie na ruo rũrũ. Eheria kĩeha gĩkĩ Ngai, eheria ruo rũrũ Mwathani, we ũthamakaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu na gĩa ũtheru, we ũtanyũrũragio, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga. Ndigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa thingu na gĩa ũtheru, ndigaine gũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ tondũ wa mawaganu, nĩ tondũ wa mehia. No rĩrĩ Mũthamaki, ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, ona tũiganĩra mũgambo ũmwe, tumĩte ihumo-inĩ itangĩkũgocithia. Tũreretwo nĩ aciari aganu, matioĩ ũhoro wa ũthingu. Tũciarĩtwo nĩ aciari aganu, matoĩ ũhoro wa kĩgongona, ona matoĩ ũhoro wa kiugo gĩaku. Ti-itherũ nĩ tha nĩcio itũkinyĩrĩire. Nĩndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩndakũnenehia. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani, we waragia kiugo kĩmwe gĩkahotana. Tũtingĩoheka, tũtingĩnyũrũrĩka, nĩ tondũ wa ihumo citũ, nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Matua marĩa nduĩte, ndikũinamĩrĩra mĩhianano, ndikũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndikũinamĩrĩra ngumo ya mũndũ, igweta rĩa mũndũ ndirĩinamĩrĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mbara ciothe ciĩ rĩera-inĩ rwa, mbara ciothe ciĩ mawabici-inĩ rwa, iria kũrĩ andũ aya marutaga mawĩra, ona kũrĩa tũrĩ Mwathani. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. We mũrĩithi ũrĩithagia, rĩithia meciria maitũ. Ngai ndũngĩtũikia irima we, ona tũgĩikio irima nĩ andũ. We mũrĩithi ũrĩithagia, rĩithia ngoro citũ, rĩithia ngoro ĩno Mwathani. Ndũngĩmĩthinĩkania, ona ĩngĩthinĩkanio nĩ arĩa mathinĩkanagia. We Ngai wakwa, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩyo yaganaga, ndĩngĩthera ũtamĩtheretie na thakame yaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Igua tha mũrĩithi mwega, gariũrana na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana naniĩ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra ũyũ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra wa moko ma andũ aya, gariũrana na arĩa maragariũrana na mĩciĩ yao, gariũrana mũrĩithi mwega. Jesu kĩgongona gĩtheru, we nĩ wĩgocithagia na hiũ iria nduhu. Ithuĩ ririkana tũtiũĩ, ona tũtiamenyete, ona tũtiatarĩtwo ũhonokio-inĩ ũyũ Mwathani. No nĩ thengio Ngai, nĩ thengio we ũthaithagwo ũgathaithĩka, nĩ thengio we ũhoyagwo ũkaheana, nĩ thengio we ũhoyagwo ũkaigua, nĩ thengio we waragĩrio ũgathikĩrĩria.
kirindi no kiage gututhikiriria, athuri no mage gututhikiriria, atumia no mage gututhikiriria, ona aria tuciaranĩirwo no mage gututhikiriria, ona aria twetanĩtio nao ha nyũmba ya mũndũ kĩũmbe no mage gututhikiriria. Nowe ona tũrĩehia twetana gwaku nĩ ũgũtũigua, tondũ nĩ wohagĩra mehia, nĩ ũthambagia magathera, nĩ tondũ wa igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna rĩrĩa rĩrarutĩkire Getsemane, no roiga wĩra nĩ warĩka. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, ũroheirie arĩa maragũthecire matimũ, ũroheirie arĩa maragwĩkĩrire thũmbĩ ya mĩigua, ũroheirie arĩa maragũtuĩrĩire mata. Ithuĩ tũtituĩte mata kĩgongona-inĩ gĩaku, tũtigwĩkĩrĩte thũmbĩ ya mĩigua Mwathani. Twahoya ũtũrekere tũiguĩrĩre tha Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega, ũthamake ũthamake, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. We Ngai wa igũrũ, ũhinga wothe Mwathani, rũthũũro rũmena iria andũ aku marĩ nacio, twehererie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Arĩa mathugundaga ũũru, thugunda mbara nao, arĩa mathugundaga wega, kĩrathimo nĩ kĩmakinyĩrĩre. Jesũ mũthamaki wa thamaki, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia. Ndũrĩ mũgambo ũtathikagĩrĩria, ndũrĩ thauti ũtathikagĩrĩria, ona andũ arĩa aganu mũno, ona andũ arĩa ehia mũno, nĩ ũthikagĩrĩria mĩgambo. Nĩ ndagũkaĩra hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra ũndirikane, ngĩkwĩra ũririkane athuri aya, ngĩkwĩra ũririkane atumia aya, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ririkana wĩra ũyũ Mwathani nĩwe wawambĩrĩirie. Wĩra ũyũ ti marĩtwa ma andũ mawambĩrĩirie, ti ngumo cia andũ cia wambĩrĩirie, we nĩwe wambĩrĩirie wĩra ũyũ. Kĩgongona gĩa Theophilus Church nĩwe wambĩrĩirie, wĩra ũyũ wa TV nĩwe wambĩrĩirie, na gũtirĩ ruo tũrĩte, gũtirĩ thĩna tũrĩte, nĩ watũrĩrĩire mũtharaba-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, gĩthima gĩkĩ arĩa manyuagĩra kĩo, ndũkanareke mahunithie, ndũkanareke mahurunjũke. Ndacokanĩrĩria arĩa othe manyuagĩra gĩthima gĩkĩ, matarĩ na ũhinga ngoro, matarĩ na meciria, ta mũrĩithi ũrĩa ũhete wĩra, ta mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩhokeire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wehokeire Musa gũikia mũtĩ maĩ magĩe cama, ona ũraganĩte, ona agerete ngero, no maĩ macio makĩagĩra. Gĩthima gĩgĩtuĩka gĩa gũthiĩ na mbere, gĩthima gĩgĩtuĩka gĩa kũnyuĩka maĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai, rĩtwa rĩaku nĩ itheru mũrĩithi mwega. Jesũ mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Daudi, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we mũgambo waku matũ maku mathikagĩria mĩgambo ya andũ othe. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũkumia, nĩ ndakũgoca, nĩ ndakwĩnyihĩria, nĩ ndakwambararia. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria Ngai. We Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Higuĩrĩra andũ aku tha, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndamanengera na moko-inĩ maku. Jesũ mũthamaki, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, nĩ ũratũranirie mĩtũnda-inĩ, na ũrahũrwo mahũra maingĩ, nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno ĩrwaraga, nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno yaganaga. Mahũra maku Ngai, ndwari na mĩrimũ nĩ wĩgocithagia nacio, gũtirĩ kĩndũ ũtegocithagia nakĩo, gĩkuũ nĩ wĩgocithagia nakĩo, tondũ nĩ ũriũkanagia. Ndarĩria Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ngĩkwĩra ũririkane athuri aya makomete mathibitarĩ-inĩ, atumia aya makomete mathibitarĩ-inĩ, anake na airĩtu na ciana nyinyi aya makomete mathibitarĩ-inĩ. Maiguĩrĩre tha Ngai, mahotanĩre Jesũ, we mũrĩithi mwega. Ndarekereria hinya wa kũhonania
ona moko maya matari matheru, ona mwiri uyu utari mutheru, ninjui ni ukuhonania, ni gukugia na uira ati ni warahura andu kuma itanda-ini, ni warahura andu kuma mathibitari, ni warahura aria othe marwarite, na ni wamahonia Ngai. Mirimu ya mehia turekere, wonje na wathe turekere, twehererie ni tondu wa utugi na utungata waku, ritwa riaku rirotugira. Ndanengera na mawira ma atumia aya na athuri na anake na airitu, Jehova muriithi mwega, angi no kunyaririka maranyaririka matari na mawira. Ndarathira andu aya mawira, mamacarie na mamethe na magie na mawira mena kiguni. Aria nao mari mawira-ini ndaria kirathimo iguru ria mawira mao Mwathani. Ni thengio Ngai ni tondu wayohete wira, ni thengio muriithi mwega ni tondu waya matari mawira, niwio mariithagia, niwio mamenyagirira, niwio matungataga. Uprovidaga tondu wi Ngai, nduprovidaga tondu andu me mawira-ini ona kana me mabiacara-ini. Uprovidaga ni tondu witagwo Ngai. Ona aria matari wira no mariaga na makanyua, no marihaga nyumba, ciana no ithomaga. Ti-theru we wi Ngai. Tuiguirire tha Jesu kigongona githeru, tuiguirire tha muriithi mwega. Ni wega Ngai kigongona kiama, ni wega Jesu kigongona kia iguru kiria kirainamirirwo ni athuri aria 24 na ciũmbe-inĩ iria i muoyo maroiga guthera niwe. Johana aratumũra kanua aroiga ti-theru we nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire kũgocwo, naruo rwĩmbo rwa igũrũ rũracenjia. Athuri aria 24 maraina rwĩmbo rwerũ, maraina rwĩmbo rwa ũhotani, rwĩmbo rwa kĩrĩkanĩro kĩerũ ũrarwĩkĩra nĩmĩ-inĩ ciao. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, wĩ ũgocagwo, we wambararagio, wĩ ũtĩagwo, nĩ ndakũgoca mũno. Nĩ thengio Jesu, nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũtorania. Nĩ thengio nĩ gũtũiguĩrĩra tha, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mathaa maya. Tũigue mũgambo waku Ngai, tũigue kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ, tũtegũthikĩrĩria matũhũhũ ma andũ, tũtegũthikĩrĩria ũrĩa kĩrĩndĩ kĩroiga, tũthikĩrĩrie ũrĩa wĩ ũroiga. Nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, ndũtoragio mbara nĩ mũndũ, tondu Mikaeli arahũkire agĩũkĩrĩra ndamathia ya hĩa 7 hamwe na araika ake makĩmĩtoria, na igũrũ rĩkiuga kũrĩa thĩ nĩ kwagĩa na thĩna. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrotugĩra, tondu araika aku matitoragio, araika aku matihotagwo nĩ mbara. We ndũtoragio, nĩ ũrũaga mbara ciothe. Jesu kĩgongona gĩtheru, tũrĩithie no tũmenyerere, tũrĩithie no tũtungate nĩ tondu wa ũhotani waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ndamanengera na moko-inĩ maku, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Ndamanengera na moko-inĩ maku arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ yao. Jehova mũrĩithi mwega, marĩithio matungate no mamenyerere, maiguĩrĩre tha nĩ tondu nĩ ũrĩ ũhoti, na ũiyũrĩrĩrie moko mao, na indo iria kũiyũrĩrĩria citikae kũharaganio nĩ ndaimono, citikae kũharaganio nĩ Saitani, citikae kũharaganio nĩ ũrĩa mũũru. Ndaria kĩrathimo arĩa mendaga kũnjigua na matendaga, othe nĩ wĩra wa moko maku, wĩgocithie nao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Arĩa manyendete na arĩa matanyendete, nĩ wĩra wa moko maku, wĩgocithie nao. Arĩa mendete kĩgongona gĩkĩ na matakĩendete, othe nĩwe ũmbĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa aganu na arĩa athingu, othe nĩ andũ na nĩ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti-itherũ we wĩ Ngai, ti-itherũ we wĩ mũrĩithi mwega, ti-itherũ we nĩ ũrĩ ũhoti, ti-itherũ we nĩ ũrĩ hinya. Arĩa mathĩkaga na arĩa matathĩkaga, othe nĩ ũmakuĩrĩire mũtharaba igũrũ. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra.
we Ngai wagĩrĩire magongona mothe marutĩtwo makũharagania wĩra ũyũ mĩario yothe ĩrĩera-inĩ mĩcemanio ngĩcemanio nĩndĩmagĩire kĩene nĩ tondũ wa authority ĩrĩa ũhete kwa ihinda rĩrĩ Ngai ũnjĩhokeire kĩgongona reke igũrũ rĩkaria reke igũrũ rĩkarĩrĩria wĩra waku mũthamaki wa thamaki Jesu mũthamaki mũnene wa nene rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrĩithi mwega mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩtwakwĩnyihĩria mũno nĩtwakũgoca mũno tũtingĩriganĩrwo nĩ ciana citũ we ũgarũraga ngoro cia ciana citũ garũra meciria ma ciana citũ ikwĩhoka na igũtĩe rĩtwa rĩaku nĩ itheru rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya majebithe itũ maririkane ciana citũ cia mwĩrĩ na thakame ciririkane ciana citũ cia kĩroho ciririkane rĩtwa rĩa Ngai nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya ũhotani nĩ waku thayũ nĩ waku magongona mogo na ũragũri marutĩtwo nginya nogo wa kĩroho na ũragũri wa kĩroho wothe nĩ ndawagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru wewe Ngai ũtahotagwo we Ngai ũtacenjagia we Ngai ũtagarũrũkaga we Ngai ũtacenjagia we Ngai ti-itherũ we Ngai mũthemba mwega we Ngai ũiyũirwo nĩ tha we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi we Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani riri nĩ waku ũhotani nĩ waku ngumo na ũgoci igũcokerere na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai ithe Ngai mũriũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie yana inya ũmĩrĩrie ngoro
andå a Ngai må rä ega thä inä wa rä twa rä a mwathani witå Jesu Kristo må wa Ngai å rä a wä igå rå må no. Ciama na morirå cionekanaga kå? Å tugi wa Ngai wonekanaga kå? Nä thä inä wa kiugo kä a Ngai, nä thä inä wa å rutani wa å horo wa Ngai å rä a wonekaga thä inä wa Theophilus TV må rata wa Ngai. Ũtaro wa kiugo kĩa Ngai ũngĩũruta kũ? Ũngĩwona kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũgĩthomithio nĩ ndungata cia Ngai, Archbishop John Gĩthirĩ na Bishop Lecho Wangarĩ wa Kuria kana wa Gĩthirĩ. Ũrutani ũcio wĩha no ũkorire na no ũwonire thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kana thĩinĩ wa ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai kũgerera mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Theophilus TV mũrata wa Ngai, ũhoro wa ma, ũhoro ũtarĩ ũhinga, ũhoro wa Ngai wa gũteithia kanitha wa Ngai mahinda maya. Ngai amũrathime mũkĩrorera Theophilus TV mũrata wa Ngai. Thĩ yothe ĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩrorere Theophilus TV ũmenye kiugo kĩa Ngai, ũrutani wa Ngai, tũteithĩtio nĩ Ngai, tũhotithĩtio nĩ Ngai, tũmenyereirwo nĩ Ngai gũtĩithia rĩtwa rĩake. Ũhoro ũyũ wa gũtĩithia rĩtwa rĩa Ngai no ũrutire thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Karibuni nyote. Theophilus
Amen. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrĩ hamwe nawe ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Twĩhokete Ngai mũno na twetereire Ngai mũno. Nĩ njũĩ nĩ mwatinda na thayũ wa Ngai, na nĩ mwatinda na gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ Ngai. Na nĩ ndatinda na thayũ ũcio wa Jehova Ngai witũ, na ndatinda menyereire wega, twĩna thayũ, ndĩna gĩkeno, na ngĩhoka Ngai mũno maũndũ-inĩ mothe. Twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV. Twĩ nawe niĩ Bishop John Gĩthirĩ, tũteithĩtio nĩ Ngai nĩgetha tũkorwo tũrĩ nawe ũtungata-inĩ ũyũ, na tũteithĩtio nĩ Ngai nĩgetha tũkorwo tũkĩaria mũgambo wa Ngai, tũkĩaria kiugo kĩa Ngai, tũgĩthaitha Ngai, na tũgĩtĩkia maũndũ mothe nĩ megũka wega. Tũtaneka ũndũ wothe, ngwendaga twambe tũingĩre mahoya-inĩ, na twaingĩra mahoya-inĩ twambe tũgĩe na ihoya rĩa repentance, tũcoke tũgĩe na ihoya rĩa thanksgiving, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia, tondũ nĩ njũĩ tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Angĩ nĩ mehagio na makomete, angĩ nĩ mehagia magĩthiĩ na njĩra, angĩ nĩ mehagia iroto-inĩ. Ngai witũ atũthambie na atũtherie na thakame ya Jesu Kristo, nĩ tondũ hinya wake nĩ mũingĩ. Tũcoke tũgĩe na igongona rĩa gũcokeria Jehova Ngai witũ ngatho, tũmwĩre nĩ agĩrĩire na nĩ mũtugi, nĩ tondũ wa ũhotani wake. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Rekei tũhoe na tũthiĩ hamwe. Nĩ twagũtĩĩa ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo. We Ngai ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndakwĩnyihĩria mũno ngĩkwĩra wĩ Ngai, na nĩ tondũ watha ciaku na ũtugi waku, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya kũrekerwo mawĩhia na mawaganu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twĩhagia na njĩra nyingĩ, ona nginya rĩrĩa mũndũ akomete akerigwo nĩ ehagia na njĩra ya iroto itakũgocithĩtie na itangĩgũkenia. Theria meciria maitũ, theria ngoro ici citũ, theria mĩĩrĩ ĩno itũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wandirikana nĩ ngũkena na nĩ ngũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Gatagatĩ-inĩ ka ũtungata ũrĩa tũhete wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũrĩ na athuri aya na atumia aya, na anake na airĩtu, ona ciana cia ngenge, ona arĩa tũrĩ nao wabici tũraruta wĩra nao, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Nĩ twahoya gũtherio nĩwe Mwathani, nĩ twahoya kũrekerwo mehia na mawaganu maitũ, nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩgocithagie maũndũ-inĩ mothe, wĩyonithanagie maũndũ-inĩ mothe, na tondũ nĩ ũrĩ tha Baba, tũrekere mawĩhia maitũ, tũrekere mawaganu maitũ. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, reke ĩthambie meciria maitũ, reke ĩthambie ngoro citũ, ĩthambie mĩĩrĩ ĩno itũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na nĩgetha maũndũ mothe marĩa tũgwĩka twĩke maũndũ tũrĩ athingu na tũrĩ atheru, tũkũgocithie twĩ gũkũ mũhuro wa riũa, na nĩgetha nawe ũgatũteithia twakinya Jerusalemu njerũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ twahera mawĩhia Mwathani, tondũ maitho maitũ nĩ monire maũndũ matangĩkũgocithia. Nĩ twahera mawĩhia Mwathani, tondũ meciria maitũ nĩ meciririe maũndũ matangĩgũteithia. Nĩmĩ citũ nĩ ciagire gũkũgocithia, ciaria maũndũ ma ndũrĩrĩ, ciaria maũndũ ma ũrathoni, ciaria maũndũ ma ũndũire. Jehova Ngai kĩgongona kĩa tũrekere nĩ tondũ wa nĩmĩ ici citũ. Mĩĩrĩ ĩno itũ Ngai kĩgongona kĩama nĩ ĩthahĩte nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte, no twahoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, na tondũ wĩ mũtheru, theria mĩĩrĩ ĩno nĩ tondũ nĩwe wamũrĩte na ũgatua hekarũ yaku. Nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku ikũmi Ngai, no twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, twahoya kũrekerwo nĩwe Ngai. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twahera mehia na mawaganu ma ciana citũ, twahera mehia na mawaganu ma athuri aitũ na atumia aitũ, Ngai kĩgongona kĩama ona ma aciari aitũ. Nĩ twahera mehia ma bũrũri ũyũ Mwathani, tondũ bũrũri ũyũ nĩkuo kwambararĩtio mĩhianano, nĩkuo gwĩkĩtwo ihiko cia arũme kwa arũme, nĩkuo gwĩkĩtwo ihiko cia atumia gwa atumia, na nĩkuo tũrĩ mũthamaki wa thamaki. Bũrũri ũyũ nĩkuo gũitĩtwo thakame ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte. Bũrũri ũyũ nĩkuo gwĩkĩtwo maũndũ me magigi. Bũrũri ũyũ nĩ kwaganĩtwo Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ andũ nĩ magĩte thithi na kiugo gĩaku, andũ nĩ manyararĩte mũgambo waku, no twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, na twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Na tondũ Ngai nĩ ũrĩ tha,
turekere maundu maya mothe. Roho wa uici Ngai kigongona kiama ni ukoretwo thiini witu, roho wa waganu wa mithemba yothe ni ukoretwo thiini witu, roho wa maheni, roho wa uhinga, roho wa rumena, no turekere Ngai kigongona kia matu-ini. Na tondu twi kigongona-ini giaku utungata-ini wa mahoya ma hwaini na kigongona gititigaga andu aku kombo-ini, Mwathani ndugatutige kombo-ini wa mehia na mawaganu. Ni thengio Jesu kigongona githeru, ni ndagutia na ndagukumia. Ni thengio Muru wa Ngai uria wi iguru muno, ni ndakwambararia Ngai kigongona gia uthingu no theru, we utacenjagia no tagarurukaga. Twi moko-ini maku hwaini wa umuthi tugikwira ni thengio maundu-ini mothe ni gututhambia na gututheria. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. No tuguthii na mbere na igongona ria mahoya, na tuthii na mbere na gwitikia Ngai, na tuthii na mbere na gweterera Ngai. Tugie na igongona tu oria kwira Ngai ni thengio, just only that. Twambararie tu Ngai tumwire ni thengio Mwathani, ni thengio ithe wa muoyo, ni watindania na ithuĩ, twina ũgima mwega wa mwĩrĩ, twina meciria mega, ni utuhete gĩa kũrĩa, ni utuhete gĩa kũnyua, ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Rekei tũhoe. Twakwambararia mũno Mwathani witũ, na twagutia na twagukumia, twagucokeria ngatho ni tondu wa ũgima mwega wa mwĩrĩ utuhete, ni twagucokeria ngatho ni tondu wa thayũ ũrĩa ũrekereirie ũtũũro-inĩ witũ, ni twacokia ngatho ni tondu ni utuhete cikaro njega na ni utuhete cikaro cia gũikara, ni utuhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na ni utuhete gĩa kwĩhumba. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku Mwathani, ni utuhete ũgima mwega wa mwĩrĩ, ni ukoretwo wĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe, na ni ukoretwo wĩ hinya witũ maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twagucokeria ngatho na twakwĩra wĩ mũthingu na wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũteithie Mwathani na wamũkĩre igongona rĩrĩ tũrakũrutĩra rĩa gũcokeria ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, na twaria hinya waku igũrũ rĩa andũ aku. Kiugo gĩaku Ngai reke gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe na gĩtũrĩithie na gĩtũmenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, na nĩ tũthiĩte wega, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Thayũ wa Ngai ũrogĩa na inyuĩ. Na twĩna our mom, our Reverend Rachel Wangari, na twinake hwaini wa muthenya wa umuthi. Karibu sana. Thank you. Na nĩ tũnokuhoya tũhoete na tũgathikiria nyĩmbo ciganona, na nĩ tũkũririkanaga nĩ ũroka. Ũguo nĩ tũkũmenyaga ũrĩa njĩra ũgĩũka. Na nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ agĩgũkinyia, na Ngai agĩkũrathime na gwĩke wega. Tũtithiĩte handũ, tũtithomete kiugo, ũguo no kũgeithia andũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai atwĩhokeire nĩ tondũ wa ũrutani wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Karibu sana. Thank you. Wow, Mwathani Jesu Kristo mũrũ wa Ngai arogocwo na mbarario mũno makĩria, na tũgĩrio nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega na Ngai mũtheru. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũcemanio rĩngĩ hwaĩ-inĩ kuma itigana rĩa mũthenya wa rũcinĩ mathaa-inĩ ma bũrũri wa Kenya. Twĩ mathaa-inĩ tũtiganie mathaa ma rũcinĩ na twatungana mathaa ma hwaĩ-inĩ. No Akenya amwe arĩa marĩ nja wa bũrũri kana mabũrũri-inĩ matiganĩte, amwe mathaa maya mao ma hwaĩ-inĩ nĩ mathaa ma lunch time, nĩ ndĩ mararĩa irio ciao cia ranji. Koguo arĩa othe mararĩa irio ciao cia ranji thaa ici, amũkĩrai ngethi ciakwa, na oho arĩa tũnyitanĩire nao nĩgetha tũrĩanĩre nao kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa mathaa maitũ ma bũrũri witũ wa Kenya tũgĩtaga kĩhumo gitũ. Nao twĩ mathaa-inĩ maitũ ma gwĩthagathaga, mathaa maitũ ma gwĩthagathaga nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩa sapa itũ. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtugi, no ngũmũthikagĩrĩria kana no ngũthikagĩrĩria ndĩ harĩa nyuma ngĩka maũndũ merĩ matatũ kwĩharĩria ihenya nĩgetha tũgĩũke tũnyitanĩre. Koguo no ngĩiguaga na ngagĩcokeria Ngai witũ ngatho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ agĩrĩire kũgocwo na igũrũ rĩa maũndũ mothe kuma itigana rĩa rũcinĩ ũrĩa ndatinda ngoro yakwa ĩrĩ ona kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Moritũ matiagaga, magerio matiagaga, no ũndũ ũrĩa mwega nĩ gũte kĩrĩgĩrĩro atĩ njikaraga, nĩguo Daudi aroigire atĩ njikaraga ndanyĩte ũhonokanio
wa Jehova. Koguo uguo no taguo ngoro yakwa ĩtariĩ na ngĩhoka noguo ngoro yakwa ĩhana. Gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ njikaraga ndanyĩte ũhonokanio wa Jehova tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mũtheru. Koguo hakwa nĩ gũkũnyita ũgeni nĩgetha tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Njũĩ ena mũbango arauga nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩciragia ũhoro-inĩ wanyu, na kiugo gĩkĩ nĩkĩo gũkwĩragwo na rũcinĩ gĩatinda gĩkĩarĩria ngoro yakwa ũhoro wĩgiĩ nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩciragia ũhoro-inĩ wanyu. Koguo nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mũtheru na nĩ Ngai mũtugi. Koguo ngamũnyita ũgeni hwainĩ mwega nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Na to gũthoma tu, aca, revelation nĩguo njikarĩte ngĩra ngoro yakwa atĩ gũkena na kũrathimwo maandĩko maroire nĩ mũraika woimĩrĩire Johana. Ngwenda Johana mũbatithania Johana woguũrio akĩmumĩrĩra rĩrĩa Johana amuonirie ũguo akĩgwa rĩo nĩ mũhianĩre wa Ngai akĩgwa thĩ. Mũraika akĩmũũkĩria akĩmwĩra Johana gũkena na kũrathimwo nĩ ũrĩa ũrĩthomaga uge ũyũ, na agacoka akaigua uge ũrĩa wandĩkĩtwo mbuku-inĩ ĩno na acoke aũmenyerere. Ũcio akerwo ũcio na hatarĩ nganja ũcio wathĩkagĩra kiugo gĩkĩ nake Ngai witũ nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Koguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, rekei tũtũrĩre Ngai na twende Ngai na tũikarage twetereire Ngai nĩ tondũ nĩ mũtheru. Ngai witũ amũrathime. Nĩ honokete na ndingĩtigĩra kwanĩrĩra thĩ yothe. Nĩ honokete na ngakũrwo kũhetũkĩra thakame theru ya Jesũ Kristo, na ngakũrwo nĩ ũmwe tu mũkũri arĩ we Jesũ Kristo, na akandekera mehia makwa na agathambia na akahũndũrĩra gĩkeno kĩa ũhonokio. Wĩra ũrĩa niĩ ndĩ naguo ti gũtinda ngĩetha ũhonokio kana gwetha thakame. Wĩra ũrĩa ndĩ naguo nĩ gũikara menyereire mathaga marĩa nguo ĩrĩa humbĩtwo ndĩrahumbirwo ya ũhonokio. Mũthenya ũrĩa ndĩrahonokire na ndĩroimbũra na ndĩrakũrwo ndĩrahumbwo nguo ĩyo ndĩrehokerwo, ndacoka ndĩagemio na mathaga macio nĩmo ndĩrariĩra nĩ tondũ wa Johana 10:10 atĩ nĩ tondũ wa thũ ĩyo ĩrathiũrũrũka ĩgĩethaga mũndũ wa gũtamburanga ũcio ũrutĩte matua ma kũmenyerera mathaga make. Koguo nĩ ngenete na rĩrĩa ndeciria ũhoro wa Nahum Bishop, maandĩko maraiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Nahum chapter 1 atĩ na kũu irĩma-inĩ nĩ kũrĩ na ũmwe ũrathiĩ ũkĩanagĩrĩra ũhoro wa ngoga ya rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo atetukanĩtie. Koguo ngĩhoka rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa na nĩrĩo ihoya rĩa mũthikĩrĩria wa Theophilus TV ũyũ wa ibada ya hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, ngĩhoka nĩrĩo ihoya rĩaku ũkorwo ũrĩ ũmwe, githĩ tiguo? Ũkorwo ũrĩ ũcio igũrũ rĩrona atĩ ũyũ nĩwe ũrathiĩ akĩanagĩrĩra ũhoro wa ngoga ya Jesũ Kristo. Koguo Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Niĩ ndĩ wa kũgũithia tu indo nĩ ngũithirie tu indo ndũkamake we ndũkanyingate kũingata ũndũ mũndũ nĩkũrĩa kwagĩrĩire nĩ ndakĩhota gũitanga indo indo mũno thiĩ nĩ gũithirie indo mũno. Haya, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We watinda atĩa? Ndatinda wega na thayũ wa Mwathani. Nĩ twatinda nĩ onakorwo nĩtũkuonanaga kona na kona twatinda o wabici imwe no nĩ kona na kona na tuma na ageni. Ngai witũ no mwĩhokeku. Tũgĩbanga maũndũ maya ma wagĩrĩru kiugo kĩhinge. Koguo tũrĩ o project-inĩ ithuĩ tũtitigithĩirie na no tũretĩkia Ngai no egwĩka maũndũ mega. Kona-inĩ rĩa nyuma no ngũkũrũthagĩrĩria ngona ũrĩ okuo no nĩ ũgũcũngaga mũno no ngakĩra Ngai agĩkũhe hinya. Ihinda nĩ rĩroka mũgũmũri ũrĩa ũhũmũraga andũ no nĩ na Paulo oigire atĩ ndĩ ihenya-inĩ ngĩenda kũhutia karũrigi. Koguo ihinda rĩa kinya rĩa wĩra ũyũ harĩa Ngai ekũũkinyia nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa kũhũmũka. No as for now wĩra ũcio wĩ ciande-inĩ na nĩkĩo tũrerwo mũndũ wĩra ũrĩa ekuona wa kũruta na moko make aũrute atanathiĩ mbĩrĩra-inĩ, tondũ mwene ngerenwa nĩ aroka kũrĩha mũndũ kũringana na wĩra ũrĩa anaruta. Amen. Ningĩ nĩ ihinda rĩa mahanda na rĩ thĩna wamo, no ihinda rĩa magetha rĩ ndiũĩ kana nĩ wamenya rĩrĩa ũraka kanitha gũtirĩ mũndũ waragia, ona rĩrĩa ũracokanĩrĩria andũ 10 gũtirĩ mũndũ waragia, no rĩrĩa andũ acio makagacĩra na mahota gũkũgũrĩra kawigi ka njuĩrĩ nĩguo andũ makambia kwaria, nĩguo andũ mambagĩrĩria kwaria. Hĩndĩ ciothe mwai wa gĩthima ndakoragwo na thĩna ũkaga maĩ moima. Na nĩ wamenya harĩa thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa Genesis Isaac na Afilisti matia
matiarĩ na thĩna gĩthima rĩrĩa gĩathikũragio tondũ nĩ kĩenjetwo no gũthikũrio ithima iria ithatũ Asitina na Aseku na Rehoboth matiarĩ na thĩna no rĩrĩa mona akĩoima maĩ matheru gĩgatenyererwo na no thũ ciathikĩte gĩthima na nĩ wega andũ mamenye na mamenye Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ mwĩhokeku. Amen. Andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja rĩ nĩ kũrĩ andũ oiga meranji twarathima ranji ĩyo ya wera harĩa mararĩa imagĩrĩre na yagĩrĩre mĩrĩ yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ ndiĩ kana kwao kũhana gũkũ marĩkia kũrĩa nĩ manyua maĩ kana manyua maĩ mbere kĩrĩa gĩothe mekũhũthĩra metha-inĩ ĩyo maikarĩte twamĩtheria na twamĩamũra na thakame ya Jesũ Kristo. Kĩrĩa gĩothe mũrarĩa na mũranyua twagĩtheria na twakĩamũra na thakame ya Jesũ Kristo. Ona rĩrĩa tũrĩkorwo twĩ mĩtambo-inĩ makĩrĩa capa nĩ twĩmathereria thani icio rũciũ rũcinĩ tondũ harĩ ũndũ Ngai ekũndeithagia Ngai ekũndeithagia andũ mena irio cia kũrĩa na indo cia kũnyua andũ mena cio no kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩratiga andũ nĩ waganu na ndonio nĩ kũrĩ na thĩna kuoneka mũritũ mũno gũkĩra ũrĩa andũ mareciria na tũhoe Ngai mũno tondũ kwĩ roho mũru ũrekereirio na oho kũrĩ roho mwega ũrekereirio no kwamba gũcucanga andũ arĩa karau andũ arĩa tuonaga tarĩ o mehinyarĩ nĩ megũkinya handũ moimbũre na moige Jesũ nĩ mwathani na hatigũkorwo na ũhinga na matikuga ũguo makĩenda itĩ kana makĩenda kũingĩrio wĩra wa wabici fulani. Ngai araria na mũgambo mũnene akinyĩtie ihinda rĩa kũhonokania na nĩ kũrĩ na arĩa aharĩrĩirie kana na arĩa mekwenda nĩ megũtharwo nĩ thakame ĩno tondũ nĩ ihinda rĩa thakame kũruta wĩra gũthambia na gũtheria no nĩ harĩ nyamũ ingĩ nayo ĩteng'eranĩtie na andũ a Ngai marona tarĩ mwago iretwo Ndamathia. Ndamathia nĩ ĩrageria kũgarũra ũhonokio tondũ nĩ nguonagio he kũndũ tũtige gwĩka atĩ mũno nĩ nguonagio kiugo gĩkĩ kĩinamanĩtio kũndũ kũrĩa kwĩna Bibilia ici nene rĩ ngonio cinamanĩtio na irekereirio ciurĩrwo no atwari a kiugo gĩkĩ nĩ matwarĩte wega no kũrĩa matwara gĩkaga kwamũkĩrwo ũguo andũ nĩ mamũkĩre kiugo na matige gũkĩinamania tondũ andũ nĩ marainamania kiugo kĩa Ngai nĩ marainamania hekarũ ya Ngai na maramĩinamania nĩ tondũ wa Saitani kwĩhitha ũhonokio-inĩ na tũkaga gũtaũkwo Saitani onake nĩ ahonokire nĩgetha ahote kũhĩtithia ona arĩa mũrekwo ahoteka onake kwamba kũhonoka na ahĩtithie ona arĩa mũrekwo ahoteka na kiugo nĩ kĩinamanie na kĩinamanĩtio na njĩra ĩrakarĩtie Ngai na ũhonokio wĩ hakuhĩ mũno kũrĩ andũ arĩa marenda kũigua na kwamũkĩra ũtaũku wa kiugo wĩ hakuhĩ mũno kũrĩ andũ arĩa marenda gũtaũkĩrwo nĩ mwathani ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana na arĩa marenda kũigua nĩ mekũigua na arĩa marenda kũnyita ũhonokio nĩ mekũnyita ũhonokio na Ngai ekũndeithagia ũhoro wa gũtherithagia nginya matũ maitũ meciria maitũ nĩmĩ citũ mĩrĩ ĩno itũ nginya na cikaro citũ tondũ cikaro citũ nĩ kũmwe gwakuo nĩ kũinamanĩtie kiugo ta Biblia ĩno ĩikarĩte ũguo nĩ nyinamanu no mũndũ ũrĩa ndũrĩ ndarona nyinamanu arathoma wega no niĩ mwena ũrĩa ũndorete ndũrĩ nĩ mũinamanu kiugo gĩkĩ nĩ kĩinamanĩtio na gĩkahithwo ũguo kwĩna tactics ingĩ Saitani ekũhũthĩra itoĩkaine na nĩ wega mũhoi Ngai amenye na nĩ wega mũhoi Ngai anyite na ataũkwo atĩ nĩ kũrĩ na tactics nĩ kũrĩ na mbinu ingĩ Saitani ekũhũthĩra no itingĩkĩra na hatingĩgĩa ũgĩ ũkirĩte wa roho mũtheru wa Ngai ũguo andũ arĩa na Ngai ndũĩ aguũragio nĩgetha andũ meharĩrĩrie tondũ no ũkore nĩ ũragererio kaũgĩ-inĩ fulani na kaũgĩ kau ũragererio rĩngĩ ndũragataũkwo ũguo andũ nĩ ihinda rĩa kũhoya na andũ gũikara meiguĩte na mbinu iria Saitani arenda kũhũthĩra rĩ Ngai witũ no ekũguũria na nĩ ekuonania tondũ ciothe igũkorwo ci cia gĩkeno kĩhana tarĩ kĩohonokio no ti gĩkeno kĩohonokio igũkorwo ihana tarĩ gĩkeno gĩa gũtaũkwo nĩ kiugo no ti gĩkeno gĩa gũtaũkwo nĩ kiugo
na nĩ kũrĩ andũ Ngai witũ egwĩta na ruo mũno, andũ mekũgereria thĩna-inĩ mũnene mũno nĩgetha moimbũre na moige Jesũ nĩ Mwathani. Na mĩciĩ ĩmwe Ngai nĩ ekũingĩra, mĩciĩ we wĩciragia ndĩngĩingĩrĩka nĩ kũingĩrĩka nĩ tondũ wa thakame ya Jesũ Kristo, na ti ithuĩ tũkũingĩra. Koguo ũcio na ti wĩra witũ. Andũ aya nĩ kũreherwo tũrĩreherwo mena ngaracũ maitho, kana nĩ gũtwarwo marĩtwarwo mena ngaracũ maitho nĩgetha moke tũmaigĩrĩre moko mathiĩ makahunjia injiri, tondũ Ngai e wĩra-inĩ. Na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ o wothe ũroimbũra na kũiga Jesũ nĩ Mwathani, ũmenye design cia ngoma nĩ icenjetie, tactics cia ngoma nĩ icenjetie, na iracenjia nĩ tondũ waku we, tondũ we gũka gũgũtega na gĩkeno kĩrĩa ũkoragwo nakĩo, na ndona kĩndũ kĩũruta kĩndũ counterfeit nĩ gĩkoragwo kĩhana ũguo exactly. Ũtangĩguũrĩrio nĩ Roho wa Ngai na ũtangĩtaũkwo ndũngĩhiũha kũmenya. Ũguo nĩ ihinda rĩa andũ gũikara meiguĩte, na kũrĩa ndaimono ingĩhithĩra twĩre Ngai atũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo, tondũ thĩna ti gũthira o gũthira, thĩna no ũgũthiĩ na mbere na kuongerereka. Uge wa Ngai ndũgũcenjia na ndũkũgarũrũka, no gũthiĩ na mbere na kũhinga. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ-inĩ marĩa Ngai aguũragia nĩgetha andũ maigue, na eraga andũ nĩgetha manyite na mataũkwo, na andũ nĩ makenagĩra mũno prophecy ya nĩ mũkũrathimwo, nĩ mũgũtherema, nĩ mũkũgĩa na mĩgũnda, no matikenagĩra prophecy ya mwĩrirei atĩ ũthamaki wa Ngai nĩ wĩkĩte atĩa, nĩ ũkuhĩrĩirie. Ngai ena bata na ngoro cia andũ aya, cia athuri aya, cia atumia aya, na cianake aya na airĩtu aya, no arĩa nao marũgamĩte wega kiugo-inĩ, mwĩhumbĩre wa nguo nĩ ũgũcenjia, no Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũtaũkwo. Ngai nĩ egũtũteithia tũtaũkwo, nĩguo ngwendaga kuuga mũndũ nĩ aterethaga kanua, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkoretwo nĩ ũratũingĩririe kiugo kĩna hinya mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea 3, na nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kiugo kĩu, na ũhoro ũyũ ũneneheire mahinda marĩa mũndũ ũgwĩtwo Hosea athire kũracia. Agĩthiĩ kũracia ngoro-inĩ yake rĩ, nĩ amenyaga nĩ mũmaraya athi kũgũra, na nĩ amenyaga mbũri ici ndiratwara rĩ, na ngano ĩno ya homeri ya cairi rĩ. Mr. Benson nĩ gũtũrorera inegene rĩu nĩ rĩakĩra. Ngano ĩno ya homeri ya cairi rĩ, ndiratwara rĩ, mũtumia ũrĩa ndiratwarĩra nĩ mũmaraya. Nĩ harĩ ũgwati wa kĩndũ gĩtagwo home studio. No rĩo twaringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩ tũkũrekia maũndũ ma home studio. Koguo mũigua kanegene nĩ ũngĩatwarĩrio mere magĩkĩkĩrĩa nĩgetha nĩ twana nĩ tũnegenire mũno. Na mathagathage mũcibi. Na mathagathage tondũ hau no nginya iboko cionekane. Tondũ nĩ moĩ mathaa maya nĩ marĩkũ. No mwana nĩ akĩriganagĩrwo naruo. Ngwĩciragia ũhoro wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Hosea, kiugo gĩkĩ ũratwarĩirie, ũhoro wa agĩtwara ngano ĩno. Agĩtwara ngano ĩno rĩ, atwaraga ngano ĩno na ruo, tondũ nĩramenya kĩrĩa ndĩrathiĩ kũgũra rĩ, ndiramenya kana mũthuri ũrathiĩ kwamũkĩra ngano ĩno rĩ anakorwo nakĩo. Tondũ nĩ ũthiaga kũndũ ũgakoraga andũ ona marĩ thoni-inĩ rĩ, nĩ mamenyana, ũkona nĩ makunya mahiga na meka atĩa, na makira. Ngaiguira mũndũ ũgwĩtwo Hosea tha, tondũ nĩ akinyia thahabu, na akinyia indo ici ciothe cia ikũmba cia thabibũ, nĩ akinyia indo ici ciothe cia nyamũ ĩno ĩgwĩtwo homeri ya cairi, na nĩ ngano yarĩ ya goro mũno, na no ngoro-inĩ yake nĩ iramenya atĩrĩrĩ, ndathiĩ kũgũra mũtumia warĩ na mũrũme, na nĩ atigire mũrũme, na ona atiga mũrũme ndatiganire na roho wa ũmaraya. Ngona ngoro ĩno ya Hosea ona ĩna ruo rĩ, nĩ agĩire na ciugo cia kwarĩria mũtumia ũyũ, na akĩmwĩra mwarĩ wa ithe witũ, ũhoro ũcio nĩ ũneneheire mũno, no nyende ũtuĩke mũtumia wakwa tu, no nyende ndũgatuĩke mũtumia wa mũndũ ũngĩ tu, tondũ rĩu wa ũiru wa ngano ĩrĩa thogora ũrĩa ĩkĩte atĩa arĩhĩte, na ruo rũrĩa agĩa naruo, na nĩ anyitithanĩrio nake nĩ Ngai na thũ. Ngona atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka ngwatanĩro ĩrĩa twĩnayo na roho wa Ngai rĩ, nĩ tũbatiĩ gũkorwo na ũiru na thakame,
iria itekire mutharaba iguru ni tubati gukorwo na uiru na ruo ruria rwaiguirwo mutharabaini rwa kugurara kwa mbare ya Jusufu. Ni tubati gukorwo na thina ngoro na twire miri ino atiriri miri no horera tu hari muthuri uyu ugwitwo Jesu Kristo horera tu hari Ngai uyu utacenjagia na utagarurukaga no twike tu nowe Ngai waku ndukehoke Ngai ici ingi tondu Ngai ici ingi niciikaga atia ni ithiraga na Ngai ici ingi itiguaga na Ngai ici ingi ri citiaragia na itionaga uguo ngona guthaitha kwa mundu gwitwo guthaithana kwa mundu gwitwo Hosea hari mutumia wake kwari kwa ruo na ni aririkanaga thogora uria arihite riu akona atiri no ende value ya indo ciake yonekane na gutwike atiri Hosea ni muthuri tondu kuma ahikania ri ahikirie mumaraya na ni ahorerire amuraceirie ari mumaraya na mumaraya ucio ni agarurukire tuhuthire kiugo kiu nigetha andu manyite so uguo ri ngona ruo ruru rwi thiini wake ni ruo rukoragwo rwi thiini wa Jesu Kristo muno wa Ngai agituthaitha tigai guthie na athuri angi tigai guthie na athuri aya metagwo ngai cia mihianano tigai guthie na atumia metagwo ngai cia mbari tigai guthie na ngai ici taiguaga rugamai na muthuri umwe tu na ni Jesu Kristo tondu ni ngamuhe muoyo wa tene na te riu kiugo kiu nigikunenahagira na njira ya muthemba ucio na ngona ni wega kwira andu aya Ngai ni matige guthie tondu ni arihire thogora ni matige kumagara uhoini wa mihianano ni matige guthie kurongoria ngai cia mbari ni matige kurongoria muthuri utari na kiguni utoro-ini wao ni matige gutwika maraya ma kanitha ni makinderie kiugo-ini kia Ngai tondu ni ukoraga mundu araingira haha ugakoraga ona ndungimenya urutire ngo hamwe na uriku ugu andu ni makinderie kiugo-ini kia Ngai tondu kiugo kia Ngai gitire kanitha kiugo kia Ngai gikoragwo kiri kia mundu toguo riu turaria haha ni kanitha wa Theophilus TV kana ni kigongona gia Theophilus TV turariria andu a makanitha maingi na turariria kanitha wa thi yothe uguo mundu ri ni stick na kiugo kia Ngai tondu makanitha maya ri ni mekwamba gucemwo na macemwo ri ni mekunyuithio maroho ma tactics iria saitani ahaririirie na manyuithio maroho maya ri andu aya ringi matitaukwo na rithi ni mariaga gutaukwo na aria maritaukwo ri ni marihunduka na moige ihi ithuĩ na tondu muratuona ri maundu macio mureka tutiri thiini wa ithuĩ twi thiini wa thakame ya Jesu Kristo Ngai tatuteithie muno na Ngai witu agitweke maundu mega anga ni njaririe muno wega karibu sana asante wow Ngai witu agituteithie nigetha tuigano ni muthuri uyu mwetu watwendire ari we Jesu Kristo amen na ni ugwati muno ka imagine ukwaragia uhoro ucio gwiciragia uhoro wa muthuri uyu woria muiritu na mwira ni ngukuhino uthenya twike mutumia wakwa muiritu agetikira koguo muthuri agathie akaracia ageka maundu mothe na agaikara agatiga muhiki etereire muthenya wa kihikanio no athie aracitie nginya agebanga mbia ciake ne huthirire agicoka gucoka ri kwira muiritu ni ihinda ria guka agakora muiritu ki ni ucio ni ururire ni agire nda ni ekire ki maundu ta macio koguo rekei kana ni ahikirio ni muthuri ungi ndumiriri ya Jesu Kristo agicoka agoka gutukora oria tutigire tutethahiti na tutehakite giko amen amen koguo turatiire thiini wa verse 4 twathoma verse 3 na turona ati nginya ni tondu wa waganu Ngai agathengia ciunguyu iria-ini nacio ni guthengio igathengio ciunguyu cia iria-ini ati ni igathengio koguo ndirakira ngona atiriri ciunguyu ri ithe ti thamaki cikoragwo ku iria-ini ithe ti mundu thia gutega ciunguyu akona gia kuria koguo niguo ngurura ngona ati haiyai koguo nginya bururi tu gukorwo kieherio makambuni iganda mawira makigwithio ithe to ciunguyu no ciunguyu ati ciunguyu cenyu ni guthengio igathengio ciunguyu cia iria-ini nacio ni igathengio guthengio igathengio niguo ni guthengio igathengio na ni ugwati guthengerio hari otegaga thamaki yaku na ni thina wiho na ni tubati kuhoya Ngai muno na guthaitha Ngai muno tondu maundu mangi marekika tumathomaga tukaigua Isiraeli gugikwo Misiri gugikwo andu acio magikwo gukige mathina makigia ithuĩ tutirona maya tari mathina uhoro wa iganda kumomorwo
uhoro wa manyumba kumomoro tutirona tari urathi urahinga tutirona tari uhoro wa atumia kurukurario nja tutirona tari urathi urahinga thini ibuku ria Timotheo na thini ibuku ria Mathayo ni riarĩtie uhoro ucio uhoro wa mbugĩrĩrio iria ikagia kuo kiriro gitari muthia kiriro ati cucu mukuru agakoragwo akirira na mwari agakoragwo akirira na guka ni tondu wa maithori maria marekereirio tutirona tari urathi urahinga ona miaki iria tukoretwo tukiaria uhoro wa thini wa gikombe na kuria kungi tutirona tari urathi urahinga turona tari maundu makawa na tukona ni thirikari ina thina no tutiramenya atiriri ona ithu ni tumite njira-ini cia Ngai na ni tumite kiugo-ini kia Ngai na nikio tuthengeirio ciunguyo ici nikio tuthengeirio thamaki ici kuria tuthiaga gutega ugakoraga maundu mothe ni mahotoma rimwe na andu makonaga riri tari undu wa kawaida no ti undu wa kawaida ni urathi urahinga na gatagati-ini ka morathi maria maritio ni Biblia thiini wa kirikanio giki gikuru ni marito muno na mahingaga tutekumenya na tutegutaukwo tondu mandiko ni moigite ni gwakorwo na mbugĩrĩrio miena yothe na yumaga ruhuho ni gwakorwo na thina ni gwakorwo na njukanĩrĩro uthamaki ni ugokĩrĩra ũrĩa ũngĩ ndũrĩrĩ ni igokĩrĩra iria ingĩ tondũ ndũrĩrĩ itirendana cirorete ninge gwatukana no Ngai atuteithirie muno tondu uyu arenda muthamaki wao uyu arenda muthamaki wao uyu arenda muthamaki wao no ithuothe tumbitwo ni muthuri umwe ugwitwo Jesu Kristo na andu ni mabatie kunyitana ri ni ihinda ria andu kunyitana muno na andu kwendana muno na kumirania ngoro muno na kwaga riri kugia na muthutukanio wa iruka uguo ri ukaigua ruriri ruru ri ni rwamena ruru rungi ni ruria ni rwendana na ruria ruru ni rwamena ruria rungi no urathi urahinga na ni thiini wa mandiko uguo ni tubatie ni kumenya atiriri maundu maingi ma maria turona na maundu maingi ma maria turaigua tutaukwo na tukuuke tumenye Jesu hakuhi kugira kanitha tondu aririo ni arutwo ake atiriri tatuire hindi iyo gokanire akimwira ndiimwira muthenya no ni mukona maundu maya na maya na maya na maya hindi ria mukona nginyo na ithigithia cia thi ciaingiha huho cia thi ciaingiha no igwa ti cia Kenya cia thi jenga kindu kirapia screening huho cia thi ciaingiha gatagati-ini ka maundu macio mothe mbugĩrĩrio ingihe tariu ni gutari na mbugĩrĩrio thiini wa thi ngima guti kundu gutari na mbugĩrĩrio mbugĩrĩrie gakorwo i kundu guothe ikuo igakorwo cie nyingi muno na cingihite muno cia mitino wakirakira Garissa thigari citu ni ciuragirwo sababu ni maninire thukuru maundu macio bururi ugakira ihoru bururi wakira ihoru tutirata gukwatiriri bururi gukira ihoru ri kana thi gukira ihoru ri ni uhoro wa urathi urahinga ni turonire video-ini ndonire na one ndakendiritire ingirwo ndute ndikore ingikimiruta uhoro wa muthungu akiuraga mu Afrika ni ndurire irokirira iria ingi ona akaya ndaraiguo tondu urathi no nginya uhinge no mandiko marauga kugwatwo ni kirumi ni uria gutuma urathi ucio wike atia uhinge wa kuhingithio urathi niwe wa kugwatwo ni kirumi uguo ni tutigaga ikuona maundu mangi tari kawaida ni tumenya ni urathi ureka atia kwina urathi urahingira ni wega kuguuriria andu ana tumere morathi maingi ni mahingu na ni maroneka so uguo andu ni mathaithe Ngai muno na andu meiguithanie na Ngai muno thank you Ngai witu tuteithie na turirikane tuone mwihokeku na ni Ngai mwega neguo na karamu gwethaga ni kumenyaga no kuhoya nguagira karamu tu na ndukanogage thiini wa verse 4 mandiko makaiga no riri atwi thiini wa Hosea chapter 4 na ruturathoma verse 4 na ngakihuka tukiri hamwe ithuothe thiini wa verse 4 kaiga no riri mundu ni agitige gukararania ona kana mundu akananie amuri andu aku matarieta aria mangikararania na muthinjiri Ngai koguo nikio kwina ngarari nyingi uguo kwina ngarari nyingi muno na nikio urona andu amarerwo nginya matarieta aria mangikararania na muthinjiri Ngai ni kuri andu ni kuri andu makaranagia na muthinjiri Ngai na andu ni makaranagia na muthinjiri Ngai na njira cia mithemba mingi na onawe twi nawe ri twanakararania na andu ukaigwa mundu agikwira atiriri tai kuri mundu huraga thimu agakuria atiriri riu ri ni kwenda kuruta igongona ria gucokia ngatho njokie ku riu ugathura ngarari ukamakuria roho wa Ngai eguguteithia nwanyita ni kwendaga kuruta sadaka ndute ku
no nĩ we ahũrĩire thimũ na nĩ nyumu nĩ mũndathimaga na nĩ mũndathimaga mũno handũ harĩ kũrĩa thiaga ndĩtekũ ũgakira nĩkĩo muona thaa ingĩ twakira nĩ kũrigwo tũgũcokia atĩa tondũ mũndũ ũyũ ti mwana mũndũ ũrahota kuoya thimũ yaku akahũra ti mwana nĩ mũndũ mũgima mũndũ ũrahota kũũria kĩũria ta kĩu nĩ mũndũ mũgima ũguo na nĩ mũndũ wĩtuĩrĩire matua no ngĩhoya Ngai kĩrĩra amũria atĩrĩrĩ batie nĩ kũgerera njĩra ĩrĩkũ ũrenda kĩrĩra ũheo nĩkĩ nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrenda ũguũrĩrio nĩkĩ nginya maũndũ marĩa me thĩinĩ nĩ mũthĩnjĩri Ngai rekei tweherie ngarari citũ gatagatĩ-inĩ gaitũ na thĩnjĩri Ngai na nĩ kwanakorwo na ũritũ tondũ andũ rĩ nĩ manakorwo makĩenda gwĩka ũrĩa o marenda no matirenda gwĩka ũrĩa marathwo nĩ roho wa Ngai ũguo rĩ andũ magĩkarania na mũthĩnjĩri Ngai nĩ athengaga na Paulo nĩ arĩtie ũhoro ũyũ akoiga mũndũ wa gũkarananĩria ũhoro ũyũ ũgatigana nake na kwĩ hĩndĩ twaragia nawe ngakwĩra niĩ hena interview itangĩka ya gũthiĩ kũrio kana nĩ kũrĩ Ngai kana gũtirĩ ĩyo ndingĩthiĩ gwĩka tondũ maandĩko nĩ mangirĩtie ona ingĩtwo nĩ thĩ yothe press conference ya thĩ yothe ũyũ gĩthirĩ ũyũ aroiga gũtirĩ Ngai we kuga nĩ kũrĩ kana gũtirĩ ndingĩthiĩ tondũ maandĩko nĩ mangirĩtie ũhoro wa gũkararania nĩ tondũ wa ũhoro ũrĩkũ nĩ tondũ wa ũhoro ũyũ ndingĩtinda ngĩũka na ona ndũkanathiĩ na ti kĩrumi na tũkĩrĩ okuo tungata-inĩ wa Ngai kaitũ nĩ mwĩhokeku na ũgakoraga ngarari nĩ ciaingĩha mũno na ũhoro wa ũthĩnjĩri rĩ andũ makawoya tarĩ itherũ na andũ othe magakorwo marenda gũkorwo marĩ athĩnjĩri andũ othe marenda gũkorwo marĩ atũmwo andũ othe marenda gũkorwo marĩ arutwo andũ othe marenda gũkorwo marĩ ma apostle andũ othe marenda gũkorwo marĩ ma evangelist tondũ ndiũĩ kana nĩ ũramenya nĩkĩ nĩ ũrataũkwo nĩ tondũ nĩguo wĩra ũrĩa ũtigĩtwo ũtarĩ igoti watũmĩrwo ta ithi ndĩrarutwo igoti no thirikari nĩ kwambĩrĩria kũbanga mũbango ũcio na harĩa kũbangĩra mũbango ũcio rĩ thirikari nĩ kũgarũrwo ĩkagarũrwo nĩ Ngai na hau manyite na mandĩke handũ na ndĩti nĩ ũmũthĩ na mathaa Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ gĩcunjĩ gĩa 10 gĩtingĩrutwo ĩtagwo atĩa igoti tax gĩtingĩrutwo tax VAT gĩtingĩrutwo no thirikari nĩ ĩgũkinyĩra ũndũ ũcio na nĩ ĩgũtorania nĩgetha ũrathi wĩke atĩa ũhinge tondũ tũtirigĩrĩrio ũrathi ũhinge na haha rĩ tarĩu he maũndũ tangĩhota kũhoera matigoke ona wĩ mũtungatĩri tondũ me Bibilia-inĩ na nĩ merĩtwo nĩ megwĩka atĩa rĩu nĩ ihinda rĩa kũhoya ndikahingithie ũrathi ona ũrĩkũ no anyita ndigakorwo ndĩ wa kũhingithia ũrathi na ndikahingithie rĩrĩ ũrathi wa gũkorwo rĩrĩ atĩ nĩ gũgoka anabii mathara githĩ matiũkĩte we niĩ ndĩrera Ngai nĩ ngwĩmenyerera mũno ndigakorwo ndĩrĩ ũmwe wa mathara andũ aya matigakorwo marĩ amwe anabii mathara tondũ rĩu na nĩkĩo ndakwĩra atĩ Saitani nĩ ekũrekeria kĩndũ gĩa gũtũma andũ aya mahane ta mena gĩkeno mararekereria thĩinĩ waku no gũtirĩ atĩ nĩ gũgoka anabii mathara nĩ maandĩko nĩgetha ũrathi wĩke atĩa nĩ tuonete na maitho anabii mathara magĩũka nĩ tuonete na maitho kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩkĩhi no tuona rĩ tũratua nĩ fashion ũnabii wa ũmathara rĩ tũratua nĩ fashion na tũgatua nĩ ũndũ wa ũndũire nĩ twanyitanĩra gwatua kwaria rĩ gwatuĩka nĩ ũiru na njũkanĩrĩro na ũgathomerwo maandĩko mbara na kũhũrana rĩ ciumaga kũ thĩinĩ wanyu rĩu nĩ roho wa Ngai arute na mũndũ eiguithanie na Ngai na mũndũ eiguithanie na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana gĩkĩ atĩa kĩgarũrũke na arĩa marĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo rĩ na arĩa marĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kũna rĩ nĩ karũru kaigana ũguo nĩ karũru kanini mũno nĩ gakundi kanini mũno tondũ korwo Jesu nĩ atĩĩtwo thĩ ĩno ndĩngĩrĩ na mawaganu ĩna mawaganu korwo mũrũ wa Ngai nĩ ahekete gĩtĩo thĩ mabũrũri ma nanja na bũrũri-inĩ witũ wa Kenya njũragano itingĩkoragwo kuo tondũ Jesu witũ ti mũragani andũ ũtunyani ndũngĩkoragwo kuo tondũ Jesu witũ ti mũtunyani ũtharania ndũngĩkoragwo kuo tondũ Jesu witũ nĩ mũtheru so ũguo rĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa marahinga nĩ wega kũhingũra andũ aya maitho ona ũcio nĩ ũrathi wa anabii a mathara nĩ mageka atĩa
no nĩ marakararania mũno magakararania na Ngai nĩ athengete ho ngarari-inĩ icio ndarĩ thĩinĩ wa ngarari-inĩ icio twanyitanĩra ũguo andũ nĩ mataũkwo na mamenye Ngai arĩ hamwe na ithuĩ na ihinda rĩrĩ Ngai arĩ hamwe nawe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndũkareke ũirĩtu ũcio waku ũthate ndũkareke ũtumia ũcio waku ũthate ũthuri ũcio waku ndũkareke ũthate na nĩkĩo ũrona mũndũ ũgwĩtwo Hosea agĩthaitha mũtumia ndũgatuĩke wa mũtumia ũngĩ nĩ ndĩhĩte thogora mwarĩ wa ithe witũ ndũgatuĩke wa mũndũrũme ũngĩ wĩtĩkĩre ngorwo no niĩ mũthuri guo nawe wĩtĩkĩre na njĩtĩkĩre ũkorwo nowe mũtumia wakwa rĩu Hosea nĩ gũthaithana arathaithana na hatirĩ na ngarari gatagatĩ-inĩ kwa ũndũ ũrĩkũ kwa ũndũ-inĩ ũyũ ũguo Ngai witũ nĩ atũteithie mũno na twĩke maũndũ mega twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano wow nĩ ngatho nĩ tondũ ũguo agĩtũtarĩria no weri nĩ kũhingwo ũkahingwo kũgũrũ mũthenya na mũnabii onake akahingwo hamwe nawe ũtukũ ona nyũkwa nĩ ngamũnina na nĩ Jehova araria ũhoro kũhetũkĩra kanua ka Hosea akĩaria nĩgetha ũhoro ũyũ ũkinyĩrĩre Aisiraeli ũguo andũ a Ngai andũ ihinda nĩ rĩgũkinya na nĩkĩo ndaririe ũhoro ũcio mbere ihinda rĩa kũhĩngwo rĩkinye no kũhĩngwo mũthenya no hĩngwo ũtukũ na nĩkĩ hatũrerwo atĩ bishop atĩ Isaia kerwa Hosea kerwa atĩrĩrĩ atĩ we nĩ kũhĩngwo ũkahĩngwo rĩu nĩ Mũisiraeli ũyũ nĩ Mũisiraeli ũkahĩngwo mũthenya nake mũndũ gwĩtwo atĩa atĩrĩrĩ nawe rĩ nĩ kũhĩngwo ũkahĩngwo kũgũrũ mũthenya na mũnabii onake akahĩngwo hamwe nawe ũtukũ ona nyũkwa nĩ ngamũnina tũraria tũkoiga atĩrĩrĩ kwĩna tactics njerũ ikũhũthĩka cia gũka kũhĩnga andũ a Ngai cia gũka kũnyararithia wĩra wa Ngai na nĩ mekũhĩngwo mũthenya barigici nĩ tondũ wa kwaga gwĩtaũkwo na kwaga kwĩmenya tareke tũingĩre metha-inĩ imwe na Jesu Kristo na arutwo ake na Judasi Petro aikarĩte haha Johana aikarĩte haha James aikarĩte haha Jesu aikarĩte haha Judasi e haha na metha-inĩ imwe no Petro matũrĩte na Judasi no ndaguũrĩirio na ndamenyete atĩ nĩwe ũgakunyanĩra Jesu Kristo James taguo matũraga na Jesu Kristo na Judasi no matiamenyete atĩ ũcio nĩwe ũgakunyanĩra mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũguo nĩ ũndũ mũhithe no Judasi ngoro-inĩ yake nĩ amenyaga atĩrĩrĩ na niĩ haha nĩ ta kũiyĩra ndĩraiyĩra maũndũ ngoro ya mũndũ ĩkĩmwĩraga ngoro ya mũndũ nĩ ĩmwĩraga na rĩrĩ tarĩ tũkĩhunjia nĩ tũramenya atĩ ngoro citũ nĩ theru na itirĩ na ũndũ ciraria kiugo kĩa Ngai gĩa thamaki wa Ngai nĩgetha tũkonana nawe kũrĩa matu-inĩ okorwo andũ nĩ magakĩmenyanaga tũgakĩmenyana kana tiguo no rĩrĩa ihinda rĩa Jesu Kristo rĩakinyire na haha ndĩraria ũguo nĩ ũndũ wa haha nĩ ũhoro wa kũhĩngwo nĩgetha andũ manyite Jesu akĩmera ihinda rĩake nĩ iki no rĩo kũngunyanĩra rĩ arĩ o thĩinĩ kĩ wanyu Petro akĩmaka akĩrora James akĩrora Filipo akĩrora Mathayo na makĩambĩrĩria kũrania nĩ niĩ mwathani githĩ na andũ aya matiarĩ no taũku nĩ harĩ no taũku matarĩ na kĩ no taũku ũyũ wagaga nĩkĩ wagaga tondũ mena mũhikania mahinda marĩmo na matiarĩ era-inĩ ya roho mũtheru Jesu Kristo nowe watũraga twaranĩte na roho mũtheru na rĩrĩa rĩ mũhuro wa riũa no arutwo ake matiagairwo njĩka nĩ twanyitanĩra matiagairwo roho mũtheru na rĩrĩa Jesu amerire atĩrĩrĩ ũrĩa ũrĩikanĩria guoko naniĩ ũcio nĩwe ũrĩngunyanĩra rĩu magĩtiga ningĩ kũũria makĩambĩrĩria kũrora moko na nĩ methambĩte na no nginya mangĩakĩrĩire nĩ kwambĩrĩria kũrĩa ũguo andũ aya mũrarĩa thani ĩno andũ aya mũranyua gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo ndĩga tactics ici nĩ igũcenjia na Judasi agĩikanĩria guoko na Jesu aikanĩria guoko na Jesu othe nĩ kũmaka mamakire tondũ matiaimaginaga brother Judas nĩ ũgĩkunyanĩra Jesu na rĩrĩa arĩire mũgate ũcio ũmwe na mũrũ wa Ngai na arutwo aya angĩ maandĩko moigaga roho mũũru ũkĩiyũra ũcio Judasi akĩehera thĩinĩ wao agĩtigithũkania nao agĩthiĩ kũrĩ athĩnjĩri Ngai
akimera ucio muratinda mukimwetha ri tigai gutinda mukimwetha ringi negera ithendi 3 uria muri ona ndanyita ndamumumunya ri ucio niwe munyite ihoro ri no wanyu mwike uria mukwenda Judas yakihingithio ni Saitani utuko gatagati muthenya barigici ciiko ciake ciothe Saitani akihingisa Judas na meciria githe ndakiri umwe wa Jesu Kristo nyaga kuhingwo uguo niguo tukuhingwo noguo niguo andu mekuhingwo maga kwimenyere tondu roho muru ari o wira-ini na roho muru ari ni gucaria racaria hari angi ukehocie na nikiro na mandiko makiuga atiriri ni ukuhingwo nawe ri ni kuhingwo kahingwo kuguru muthenya na munafio nake akahingwo hamwe nawe utuku ona nyukwa ni ngamunina aya ari othe mekuhingwo kire-ini giki mekunino maninanĩrio hamwe na aciari ao ni undu wa gwitikira kuhingwo ni roho uyu muru no nyita na nona munabii mandiko maroiga atia akahingwo turatumiro haria githungikiro ni false prophecy ni kuhingwo akahingwo kuguru muthenya na munabii onake akahingwo hamwe nawe utuku ona nyukwa ni ngamunina munabii uyu kuhingwo ihinda-ini riri wakorwo munyitanite nake murathiranira nake tondu niwe wihokete na nikio turutaga andu uhoro wa andu kwaga kwihoka mundu wina mwiri na thakame tiga kwihoka reverend waku tiga kwihoka bishop waku wihoke Ngai tondu Ngai niwe utangicenjia ni no hingwo rucio na ndikuhingwo thiini wa ritwa ria Jesu reverend no hingwo rucio na ndekahingwo na ndekuhingwo thiini wa ritwa ria Jesu no kiugo kia Ngai gitingihingwo kiugo kia Ngai gitingihingwo no ngikuira uthamaki wa kiugo kia Ngai ri nduri hindi ungihingwo koguo andu aingi ni mahingitwo muno ni indo na maundu mwakahingwo ni mbeca uria ungi nake akahingwo ni kiria ni uguta na indo cia uria ungi ni toro ni na toro ni uhingaga mundu mathaa ma kuigua kiugo mathaa ma kuhoya ugakorwo ndureigua tauna ni hari ndungirenda kwira andu woro-ini message itari ya prayer request ni tiga utinde gikio riria kiugo kirathii na mbere tondu andu ni matahagwo meciria makambiria gucoka hindi uracokaniria ri nona ni worirwo ni watahwo ni wahingwo roho wa kuhingwo ni warekererio thiini waku na ringi uria ukire na ndumiriri iyo ri ni gutheka aratheka tondu ni ona atiriri ni ataha andu gikundi na mambiriria gu chat atagiko ni ndumiriri ratumwo ya tukimenyithio tore turamenyithio hane God child uhoro wa mahoya ri kana undu ungi tondu Saitani arekagiria riri kiundu gia kuguoyohia kana kiundu gia kuiguirwo tha na riu tondu andu Ngai ni athana ni moikaine ni athari kuu nikuo manyitagirwo ukahingwo ukarutwo session-ini ria uma thiini wayo na githe tota haria mutumia wa Loti merirwo ni Ngai mumagare na mutikehugure second imwe tu kwihugura kwa mutumia wa Loti agituika ihiga ria cumbi akihingwo ndi nginya muthire-ini uria mekaga ate mathiaga uguo na andu ni matige kuhingwo akwo ni ihinda ria guthikiriria kiugo thikiriria kiugo ukone kuga ameni uga haleluya witu na kanitha no tukieragia waigua kiugo ni kiagirwo gakiuga ameni utekwenda guthikiria maundu mangi kuhinga tondu ni ukuhingwo na Saitani e wira-ini na tondu Saitani na amenya andu othe ni morire online-ini ri na ni morire mitandao-ini na riera-ini ri na Ngai atuteithie muno ri o tactics icio cia rira no cie kuhuthe nigetha andu moime njira-ini cia kiugo kia Ngai na ni wega ni tondu uria Ngai akuhuthiririe uhoro wa emojis tondu ni wandangaga ni ona njenga njikagira emojis kiria ngamba gutheka ngamuria njenga tutu ni tutu turaina toni ndia tuwi tuothe isi ugo Ngai witu ni na ndathekagwo na kamba kunduta kire-ini ngariru gaka kamundu rikaenda kurehe ndumiriri riku na ringi wekirirwo uraria kiugo kia Ngai ugekirirwo ngurwe kana ngui ikiina nona riu waikirirwo ngui iki kana tumundu twijaga tugigwikira singo igo ukarigwa teriwo ni roho riku riu wambiriria gwikirwo haha wa singo igo ndomenya ona we muhunjani uguteraini tani to ni nyendete gutheka ri ndona tu singo igo no ni ndathekaga muno kana tiguo njenga ngateraini ukahingwo tondu Saitani tactics ira rahuthira ni nditu na utangicitaukwo ri ndungicimenya tai kwire ndekirirwo ni kiria Facebook ni tugui tukiina
twe tukihutanagia na ndambire gutheka nginya ni ndahingwo ndagite raini na umenye kuhingwo guo wi muthinjiri kana wi mutungatiri wi altaini ukihunjia yewa hingwo ni kanyamu kau umenye roho mutheru aka departing ni guthenga thengaga koguo ngigacoka nyingi gucokereria haria uma niguo ni wira urutikaga noguo ni wega andu ingi ni mahingagwo woli-ini ni tondu wa ndumiriri itumagwo tondu riu Ngai twamwike wega mutirahuthira kindu gigwitwo emojis ni ngatho na muona mundu arahuthira ritigana nake tigo kamwira tondu turonire muthenya ungi harendire kuma bara ni inegene ria rirariho mundu to ni aragiria karia kwa nini kona nini koguo ri ndumiriri imwe tugerie gutigana nacio ni nake Ngai witu ni mwihokeku so uguo reke tutige kuhingwo na tutigetikire kuhingwo ni tumaundu tunini riu tanjira atiriri kwaria ma na andu amatucokerie matwire uhoro wa mutumia wa roti kuhingwo tu ni kwihugura ni mbugiririo akihugura ni nyona mutumia ucio taiguire riri totaru ithu tikaraga itura riria mebli inde dikiyo mugambo wa mutumia murata wakwa no yungi jigwe bune oigwo akane mugambo wangania jigwe ai ucio ti mutumia woria kana korwo riri ni agitirwo ritwo tugietagwo nyaguthie ito ni gwithi magithiaga nyaguthie watutigira thina akihugura aoneka ni mugambo wa muiru wake kana mugambo wa murata wake no angikorwo Ngai uigite turore mbere ri kana nyaguthie mbere kana thutha tiga kwihugo nigetha tukenie Ngai na nigetha tutige kuhingwo maundu maria mari mbere na Ngai itu ni egututeithia tuthie na mbere na kamuraini ga gatandatu verse 6 raiga atiri andu akwa maninagwo ni undu wa kwaga umenyo tondu ni ukiregete umenyo ri onanie ni ngakurega utige gutuika muthinjiri Ngai wakwa kuona ati ni ukiriganirwo ni watho wa Ngai waku ri onanie ni ngakiriganirwo ni ciana ciaku oi Ngai ukiroga gutuika undu uyu andu akwa maninagwo ni undu wake wa kwaga umenyo twathoma mwari wake wa gatandatu twakinyia wa mugwanja na tutithomete wa mugwanja mandiko maroiga atiriri ati andu akwa maninagwo niki ni kwaga umenyo ta wicirio menyo niki umenyo ni ugi na niyo Job igire ohoro wa umenyo uyu na ugi ageragia ngwiciria ninyo na atekaga research ya ugi no menyo kuma kuri mundu wito uge mwenyewe Job tondu akinyire handu akiuga atiriri ati umenyo na ugi ndageria kuthikuria kihumo giacio oigire ndona no kihumo no we Ngai we niwe mwene ugi niwe mwene umenyo no umenyo tiguo umenye tiguo tugithia tukero uyu umenyo wa mukire umenyo ndunengeragwo ati uikie muhuko ta ngasifu ino ati uyu ni umenyo ndakunengera ikia muhuko wiigire no umenyo ri nduri certificate ugi wa Ngai nduri certificate umenyo uyu ri ukaga norekagiririo ni Ngai nigetha tumumenye na tumutaguko uria atariĩ tumenye uria endaga no uria ikaraga na tumenye aturĩte mutheru no menye ni turegete na twarega umenyo uyu ri nikio rona hane turarithio horo wa ngarari ni tondu tutirenda umenyo ri nikio turagia na ngarari afarisai marega umenyo ri wa Ngai ithe Ngai muri na Ngai roho mutheru ri makaranirie na Jesu Kristo na ndiki marwa na makimuraga makiuga tutikwenda umenyo ucio waku no ni ari no menyo muingi wa matwini ni ari na ugi muingi wa Ngai tondu ni Ngai kana tigu no umenyo ucio makiurega makiukararia na makiuraga uguo nawe ungiari umenyo na wari uria kuri uhoro wa umenyo no taukuwa kiugo kia Ngai nikio bara yukaga gatagati-ini ga thi na andu aria Ngai athurite na akamura umenyo uria wari thiini wa mundu gwitwo Danieli no ta ukure wari thiini wa mundu gwitwo Danieli sana section ni ya uhoro-ini wa iroto no ta uri waguo niguo watumaga ikiri maina ria miruthi tondu andu amena uiru wakimenya kumakira no warora woro-ini yao CV ciao ni njega mathabu ari na English ari na history ari na CRI ari na ni hari F ari na D tondu korwo ni ahitukite CRI ri ni agire no menyo no tauku wa kigo kia Ngai maundu ma mangi mothe ni mataukitwo no umenyo wa kigo kia Ngai
ukahithwo tukenge ukaguririo tukenge na aria matari kiene ukahithwo imenyi ici na njohega ici wahithwo riu umenyo niguo rwagwo naguo na ngĩ gĩtũmaga wone andũ a Ngai matũraga ihenya-inĩ matengeranĩtio nao mũthenya na ũtukũ nĩ ũndũ wa ũmenyo ũrĩkũ nĩ ũndũ wa ũmenyo ũcio na nĩ ũndũ wa ũtaũku ũcio na andũ a Ngai mangĩrũgama wega ũmenyo ũrĩa ũngĩratawara gũkũ mũhuro wa riũa nĩ wa Ngai gutingire na njuragano gutingire na mbugĩrĩrio gutingire na mathĩna maingĩ ũrathire ũngĩrahinga tũgataũkwo nĩ ũrathi weka atĩa to twĩna ũgĩ na twĩna ũmenyo ũguo rĩ tũrora nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo tondũ nĩ mandĩko makoe tondũ nĩ ũkĩregete ũmenyo rĩ ona niĩ nĩ ngakũrega githĩ na kũrega ũmenyo nĩ kũregwo nĩ Ngai githĩ to tũkiuge ũmenyo ũyũ nĩ ũhonokio ũrĩa umanĩte na kũrĩ Ngai warega ũhonokio rĩ na warega kumbũra Jesũ nĩ mwathani gũkũ mũhuro wa riũa rĩ onake ndagagĩkumbũra nĩtwanyitanĩra onake ndagakumbũra yes no menye ũmenyo nĩguo ũteithagia mũndũ nĩ tondũ githĩ ndaraiga atĩrĩrĩ akĩra ndungata yake nĩ gwĩta ngwĩtĩte ngĩkũgwetaga na rĩtwa rĩaku nĩ ngũkũhĩgia koguo rĩ andũ aingĩ nĩ marari ũrekora mũndũ akĩũria atĩrĩrĩ mũndũ ahotaga gũsave atĩa ninyitaga mbeca ndihotaga gũcihũthĩra end up misuse ngakorwo ona ngahũthĩra mbeca nginya ũrĩa itoima budget-inĩ wakorwo ngĩakĩũria atĩrĩrĩ wĩhotete atĩa gũkorwo ũkirĩrĩirie kawĩra-inĩ gaka atarĩu nĩ nguonaga kaũndũ gũtũmĩtwo nĩ mũndũ kauma status-inĩ ya mũndũ ndona kaũndũ kau karauga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ nĩ aremagwo gũkirĩrĩria mĩaka 3 kambuni yake ĩkũre kana kĩganda gĩake gĩkũre no nĩ akiragĩrĩria mĩaka 40 gũtũra handũ andĩkĩtwo ndagĩka ya mũico akaumĩrio ro ũguo no haha thĩ nĩ kugaga atĩrĩrĩ no gatagatĩ-inĩ ka maũndũ he mandĩko egũkwĩtĩte ndĩrarĩrĩ kana gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe rĩ nĩ ũgĩ no ahũthĩrie kiugo revelation nĩ revelation from above koguo Ngai agakũhe ũgĩ ũkahota gũ distinguish maũndũ macio mothe nĩguo ngugaga ũhoro wa ũmenyo ũyũ rĩ atĩ nĩguo Thaburi Daudi akiuga thĩinĩ wa Psalms 37 dikana ne verse 8 kora verse 16 kidu kiniki na mundu muthiku 16 akoguo nigitha ngirino uhote kumihũthĩra ri ti mundu mwenyewe umihũthagĩra iguru tondu mandiko ithe matiriga Jesu Kristo agĩtarĩria ũhoro wake mandiko maraiga ni a good counselor koguo to niwe a good counselor ri koguo twetagĩrĩra gũkansoliwa kana gwĩko counseling ni Jesu koguo niwe gũtwĩra atĩrĩ to ni a good counselor ingirino wa miona ri ni tondu we niwe ũmenyo niwe ũgĩ agagũtara nwanyita ukakora andu ingi atiri taru ukastokira andu ingi indo nyingi indo cio ni ciathi cia homoka ciorera handu hamwe na igathira ukona mundu ucio korwo ni ahetwo ugi wa kwĩigira muthitho wake handu hatari na indo iria cingithukia memenyi na cianangi no ugi uyu hithitwo ku hari ũmenyo koguo ri ni hinda riega mundu kawira-ini karia andikitwo kari ka kambuni-ini kiganda-ini iri biashara handu hothe mundu ari aga gukorwo na ũmenyo tondu mundu uria wina ũmenyo ethurĩire ũhoro ũrĩa mwega ũguo oiga ucio niwe koimira mukiro ũrĩa ũngĩ na niwe kumira hotanĩte na Ayubu no arĩtia koiga atĩrĩrĩ ndika ene Ayubu Ngai niwe heaga mundu ũgĩ wa kumenya ũrĩa ũkũhũthĩra ciringi yaku ciringi ciaku 10 ũguo rĩngĩ na rĩngĩ wona mbeca itekũnyita moko hoya Ngai ũmenye atĩrĩrĩ Ngai wĩ mbeca-inĩ ici tondũ nĩ kũrĩ andũ matanogaga nĩ kũruta ona thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai githĩ tio arĩa mandĩko marĩtie ũhoro wao thĩinĩ wa Mathayo atĩ gũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũigaga indo ciake mũthithũ-inĩ ũrĩa mwega kũrĩa indo itarĩagwo nĩ memenyi na kũrĩa gũtarĩ mbĩa ciũkaga gũtarũra indo irĩkũ icio kũrĩa indo itarĩagwo nĩ memenyi rĩ nĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ wĩra-inĩ wa Ngai nĩ ũtungata-inĩ wa Ngai na ũndũ ũcio rĩ andũ nĩ mamenye atĩrĩrĩ andũ a Ngai marora nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo na wathi kũmera matirĩ na ũmenyo marakũrutĩra maratathi ũrĩa mathomete digiri iria menacio ũguo kona haiya na toni ndikire na taici cia mwaro wa ithe witũ reke ni ndĩyeherere na andũ aya marũgamagia maratathi mao rĩ nĩ harĩ ndũ Ngai witũ arandeithagia
maratathi maya nĩ mega mũno na gĩthomo nĩ kĩega mũno mũndũ ena kĩo nĩtwaria ũhoro ũcio rũcinĩ nĩre rũcinĩ na thirikari nĩ wega nĩ tondũ nĩ supportaga gĩthomo na thukuru ndĩcokirwo no gĩtigatuĩke mĩhianano gĩtigatuĩke ngai ya mĩhianano tondũ andũ marũgamagia degree ciao gũtirĩ mũndũ ũrũgamagia ngai wake andũ aingĩ marũgamagia degree ciao PhD ciao no matirũgamagia ngai wao no mũndũ ũrĩa warũgamia ngai rĩ anyihaga agacoka harĩa from the scratch akamenya ndĩnayo nĩ agoteithio reke njoke harĩa magomanĩ-inĩ ma njĩra ngerie ũteithio kũrĩ ngai andũ aingĩ nĩ ma-succeedaga in life no mũndũ watũra cinyitĩte niĩ ndĩ na degree thiĩ ngahĩhie mbembe niĩ ndĩ na degree thiĩ ngatahe maĩ na mũgoteni ndingĩtĩkĩra aca amba ũmĩige thĩ wambararie rĩtwa rĩa Jehova Ngai maratathi macio no matuĩke mehokeku ũngĩmehokera Ngai no ũngĩtuĩka nĩmo watua Ngai ndangĩtuĩka mwĩhokeku kũrĩ maratathi nĩ kĩndũ kĩrĩa ũrathiĩ kũrũgama mbere ya Ngai ũkamwĩra Ngai ũndeithĩtie ngakinya haha ũhete knowledge ya gũkinya nginya level-inĩ ĩno na tondũ nĩyo Ngai rĩ githĩ tiwe woririe Musa nĩkĩĩ nakĩo moko-inĩ Ngai ngĩtĩkĩrĩka rĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki rĩ ũhũthĩre kĩndũ gĩkĩ gĩ moko-inĩ gwakwa hũthĩra ndigiri to mũhaka amĩhũthĩre na to nginya amĩhũthĩre aca koguo Ngai atũteithie no igua haha Isiraeli arero to nĩ ũkĩregete ũmenyo no ũmenyo nĩguo Ngai akerwo atĩrĩrĩ tondũ nĩ ũkĩregete ũmenyo rĩ ona niĩ nĩ ngakũrega ũtige gũtuĩka mũthĩnjĩri Ngai wakwa kuona atĩ nĩ ũkĩriganĩirwo nĩ watho wa Ngai waku rĩ ona niĩ nĩ ngariganĩrwo nĩ ciana ciaku tarĩu ũhoro wa koguo haha nĩ harĩa tondũ nĩ ũkĩregete ũmenyo rĩ ona niĩ nĩ ngakũrega n'uyu menyo wotungata uheanagwo nĩ Ngai na nikio gitumaga wone makanitha makifake ciama kana tungatĩri makifake ciama kana ukona marugamete makihenania makoiga urari mũrwaru kansa na nĩ ũrahonirio ndirarĩ mũrwaru kansa na ndirahonirio garũra maniũrũ toto nginya ũgarũre kanua garũra iniũrũ rĩikare ũguo uge nĩracokire rĩikara straight nĩ kwaga ũmenyo tondu matirataũkwo mamenye atĩrĩrĩ Ngai ũyũ nĩwe ũrũngaga mĩĩrĩ ĩno Ngai ũyũ nĩ ahonokanagia na ithenya-inĩ rĩa andũ kwĩnogia na maũndũ maingĩ ũguo rĩ na gũthiĩ training ya kũgarũra maniũrũ na matũrĩ thiĩ training ya kiugo kĩa Ngai ũthiĩ itũra rĩa maru wĩre Ngai akũhe ũmenyo ndakũhe ũmenyo rĩ nĩ ũkũhona akũhe taũku nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũkũhona no rĩu andũ matindaga maũndũ-inĩ ma gũthira tondũ matirĩ na ũmenyo na guoya ũkagĩa andũ mekuga atĩa ndaga kuhonia mundu uyu andu mekuga atia we atakire wina hinya wa kuhonania ni Jesu Kristo wina hinya wa kuhonania tondu rĩngĩ moigaga nĩo ndaga rĩu kuhoera mundu uyu ahonere na ndĩrahoire ng'ani arahona rĩ mandu mekuga atia tiwe uhoyanagira ukahona rĩu waga ũmenyo uyu na waga ũtaũku uyu rĩ nikio gĩtũmaga wone andu makifake ciama tondu ni marenda ku maintain that integrity na nikio gĩtũmaga wone mundu ona ngĩbutwo wĩra ararĩ CEO ona gwake ndagũikara arĩ CEO ndaramenya mũcara ndũraingĩra nĩ abutirwo wĩra ona andũ mathĩnjĩri Ngai mabutwo wĩra nĩ Ngai matiendaga gwĩtĩkĩra nĩ mabutirwo wĩra nĩ Ngai macoke magomano-inĩ ma njĩra matiramenya atĩrĩrĩ nĩ mahĩngirwo ũrĩa kiugo kĩroiga na matiramenya atĩrĩrĩ hinya nĩ ũthirire macoke magomano-inĩ ma njĩra metie hi rĩu mendaga kũbĩki ciama nĩgetha gũtuĩke no mareka atĩa Ngai witũ nĩ atũteithie mũno na Ngai witũ atuĩke maũndũ manene na kwanza rĩu harĩa akerwo nĩ ngariganĩrwo nĩ ciana ciaku na nĩkĩo ũrona nĩguo ngwĩciragia ũhoro ũyũ Bishop Ngona kũriganĩrwo nĩ ciana ti ũndũ wa mũthako ti ũhoro wa ithako nĩkĩo ũrona aciari marageria gũbacĩrĩra ciana tukageria gũtirĩ mũciari ũtarakaya nĩ tondũ wa mwana ona nginya ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũtarakaya nĩ tondũ mwana ikoyo korwo ndaranyua njohi ikoyo korwo ndaranyua bangi nĩ arakũruma nĩ arakwarĩria ũru nĩ ũramwĩta karega ndarenda gwĩka ũndũ ũrenda kũmwĩka tota thaa ici tũratigio nĩ ciana tugatire tukĩrwo atĩ sichukue kitabu usome wewe nĩonga marathoma no igure kana karĩtũ karĩa kanitha gĩkwĩra atĩ tulimaliza shule sasa tunatafuta kazi zinaonekana ona gatithiete wanu timaraceria kazi na niambia tusome dadina tunamaliza tuliabua sura ilisha na tuno gakiroka kwanza wengine tulisoma tukamaliza so ciana kuri Ngai atĩ nĩ ngariganĩrwo nĩ ciana ciaku tondũ Ngai nĩwe warageria ciana tũhe aciari ũguo rĩrĩa Ngai nĩwe ũhotithagia nĩwe wĩkĩraga ciana citũ wendo wa gũthoma nĩguo koguo wera mwana oe gĩthomo oe ibuku athome igũrũ rĩkamwĩra
na mugambo muno rigekira mugambo waku backup wa ifuku thome we mwana ko ya thome agacoka kero tenyera handu hana watuma mwana agatenyera tiga gwiko mugambo wa muciari ugekirwo hinya tandu aria mari na mago koguo ri ugekirwo anointing nigetha tuhote gukorwo tugihota gwatha ciana citu na guciira undu Ngai atuteithie kanitha wa Ngai nigetha tuhote gukorwo tukiigua Ngai na gwathikira Ngai na ciana ici ri tereke tuke kuri ciana cia kiroho githe tutikire Bishop na Mrs Bishop Reverend ciana ciaku cia kiroho ni igwathikagira ciana ciaku cia kiroho ni iguthikagiriria athuria na atumia ni magwathikagira wamera uka umwene okaga wamera thie ni mathiaga uguo ona urithia ni urabatara muthithia rugame wega nigetha na wathiki uyu ri ukiuma mucie gwaku ri ukinye kuri ciana cia kiroho na nigetha na cituike cia gugwathike tigo gwitigira gugwathikira ni hari tofauti ya gwitigira mundu na gwathika na ndubati gwitigira mundu ubatie gutia na gwathika no gwitigira ubatie gwitigira Ngai tondu niwe wonaga hitho-ini ithe tiguo uguo na wariithia aria meho ri ni marathikirwo ni ciana ciao cia kiroho ciana citu cia kiroho ri ni iraikara thi gutwaririra ni iraikara thi gutiririra kana irecirio ringi ngaurania ni ciana nyingi cia kiroho cieciragio ringi ngaurania kigongona mamu akue githire akue maikarire ite ni meriragiria mithigi matiwe wina thogora na mundu akeriria akauga kone ndi hau kigo kiu gigicambuite na kionaga andu maturite na macindano ma ciugo makiugo uguo ona ciana cia kiroho ni ciigue na imenye na wale ithi ni maigue na mamenye nigetha ciana igwathikire no nginya nawe umeranie ngoro na Ngai iguru rigekira mugambo waku hinya tiga ikuhuthira emojis iguru rikamera othe tutihuthagira emojis tigo mundu wa gwita na wa gwikararia to gutikiaga guka ha muremi na mundu muremi na ni ekugaruruka kwa hinya wa thakame ya Yesu Kristo so uhoro wa gwathikirwo ni ciana ri ta wikire wi muriithi tini ukariganirwo ni ciana ciaku wow ona no ahe undu ngidire horo wa ciana cia kiroho ciana cia kiroho ta cirore andu aya nikio gitumaga wona ringi na tuiga marathimwo ri matikurathimwo tondu mena ngoro ndito hariwe nikiareka nikio mothe githiri atanathinikira sati no ana ruga kambiriria kwaria uci na ni nyumite kuga atiri rathimo ni Ngai andu ani mekurathimo ugu no nginya wambe utie na wambe wende nigetha kirathimo kiu gikirekererio kuma thiini wa nyumba kana thiini wa kigongona-ini kia Ngai gigukinyirira nigucia no uririkana hindi twerire Ngai atuteithirie tuhoere andu magie na nyumba ciao kuria njatha-ini na hindi na ithi ni gukombora twakomborete kanyumba katakinyitie 20 na kari na mathina mako andu magituthekerera muno makigai aya huje no magatuonio horo na hujia me maheni ati tuthie haria mbere tuhoerwo kila mundu agie plot yake na athie ake nyumba yake makirega hana kirio umwe tu makiuga aya huje ni me maheni muno matiambe maheo nyumba yao matiambe maheo mucii wao ikahujia thiku ici mahana no iwe ni Ngai ukuonirie atiriri andu aya ni mabatarite micii andu ni mabatarite cikaro uguo no kirekereria mambira ma guthekerera na mambira ma kunyarara undu ucio ndungi makinyirira na magitunyururia muno nginya na riboti yo gitukora nginya kure tuikaraga mucii ndio ni Ngai ugire na ni Ngai ugire nginya ni tuonaga aya agati Ngai ugukiugite tondu ti itheru ri ithu na ithu ndangigite mbite gutuhe mucii ukahingwo no na kioko hingwo ni kiingira makiro barari moko ndimurathimire ngari Ngai iga ni araheana ngari magiturura makirigorua ya na gaka kau ni gakomaga ona ithi wa hario kaundu kahingiko aya agatithero agatingai nginya tukio kaukuria maitia ni Ngai wa maundu maya so Ngai tuhahe ciana ati Ngai ni agatuma ciana iriganire ati ni ngariganwo ni ciana cianyu Ngai angirwaga kumuriganirwo aro Ngai angirwo muririkana aria akenya aria mari nja wa bururi wa Kenya aria maratwirorera no ciana citu cia kiroho akenya aria mari thiini wa bururi wa Kenya mungirwo
angĩrwaga kũriganĩrwo nĩ Ngai, Ngai angĩrwaga kũmũriganĩrwo, ndakanariganĩrwo nĩ inyuĩ, ndakanariganĩrwo nĩ inyuĩ, aromũririkana na ciana cianyu, amũririkane na athuri anyu, amũririkane na atumia anyu, arotũra amũirigĩire na amũhumbĩrĩte na ithagu rĩake, amwĩkĩrĩirwo irigoro mwaki wa Roho Mũtheru, naguo wega no tugi wa Ngai ngĩrotwarana hamwe na inyuĩ tene na tene nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Amũkĩra ikĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na Ngai angĩromuonekanĩra ũtukũ wa ũmũthĩ. Ngai nĩ twacokia ngatho muthenya wa ũmũthĩ twaneana ciana ici citũ cia kĩroho guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa waria atĩ nĩ ngariganĩrwo nĩ ciana cianyu nĩ tondũ wa mawaganu ma Aisiraeli. Ngai tũherete mehia na mawaganu maitũ, niĩ Rachel Wangari na John Githiri tũherete mehia na mawaganu maitũ, hatigakorwo harĩ ũndũ tũrecukĩrwo nĩ Roho Mũtheru ũngĩtũma ciana citũ cia kĩroho cierekerio thĩna-inĩ. Jehova Ngai tũrekere mehia na mawaganu maitũ, ndaria kĩrathimo na twathĩrĩria kĩrathimo kuri ciana ici citũ cia kĩroho ũtũhete, marĩ athuri marĩ atumia marĩ anake na marĩ airĩtu, tũrĩ twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu, nginya twana tũrĩa twĩ nda-inĩ cia manyina, nginya ngenge cia twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu, twari ũtugi waku na kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩao, marĩithie maririkane no marũĩrĩre, twarathima wĩra wa moko mao nĩ tondũ wa igongona rĩothe manaruta thĩinĩ wa ũtungata ũyũ, nĩ tondũ wa kũnyitĩra mananyitĩrĩra ũtungata ũyũ. Ngai mũtũra muoyo, mũndũ wothe wanaruta ciringi yake twamĩtherithia na thakame ya Jesu Kristo na ithenya-inĩ twaria kĩrathimo, mũndũ wothe wanerutĩra mwĩrĩ wake na ritho rĩake tũgĩthoma kĩrĩkanĩro agathoma hamwe na ithuĩ, mũndũ wothe wanerutĩra na maitho make gũtwĩrorera gũthikĩrĩria kiugo gĩaku, ũririkane rĩrĩ nĩ igongona, nĩkĩo twaria mbararia toniria ciana citũ cia kĩroho tũgĩgũthaitha marathimĩre ũndũ no maririkane nĩ tondũ wa ũtugi waku. Andũ aya twanoimagara ng'endo itiganĩte kũndũ kũmwe kũriku na kũmwe kũrĩ na mĩambato tũgĩthiĩ kũhunjia kiugo gĩaku, no nĩ kũhetũkĩra kĩrĩa andũ aya aku mana tũrathima nakĩo, mana fuel ngari citũ, mana tũnyihe maĩ ma kũnyua, mana tũhe nguo cia kwĩhumba, maneka maũndũ maingĩ, mana tũthaithanĩrĩra, mana tũmĩrĩrio na rĩrĩa twanorwo nĩ hinya twaria kĩrathimo na ũtugi waku, ũngĩromaririkana no marũĩrĩre. Nĩ ndakũgoca na ndakwambararia ũtukũ ũyũ twauneana guoko-inĩ gwaku, tũkĩũtherithia na thakame ya Jesu Kristo, tũkĩarĩria rĩera rĩrĩ twaritherithia na thakame ya Jesu Kristo, thĩinĩ nyũmũ twamĩtherithia na thakame ya Jesu Kristo, twakanja magongona mothe na twaria kĩrathimo ũtukũ wa ũmũthĩ. Andũ aya marokinyĩrwo nĩ kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, Akenya arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, Akenya arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya kũrĩa kwao nĩ mũthenya, twaria kĩrathimo gĩaku, marogĩrĩrwo nĩ mĩthenya yao, marogĩrĩrwo nĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ũtugi waku na tha ciaku tũgĩtherithia mũthenya ũyũ na thakame ya Jesu Kristo, na twaria kĩrathimo kũrĩ ciana citũ cia kĩroho arĩa othe marĩ nja wa bũrũri wa Kenya. Ngai witũ mĩrimũ ya mũmitũko ndĩkanamakinyĩrĩre, nyota ĩrĩa mangĩnyota nginya maringĩke nĩ tondũ wa kũrekererio nĩwe kũngĩkaga gũkinyanĩra ũndũ ũcio, tũrwo manyotorete, tũrwo mahũnĩtie, tũrwo mairigĩire nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twakũgoca na twakwambararia ona ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ twakũnenehia nĩ tondũ wa ũtukũ wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi nĩ ndahoya na ningĩ ndacokia ngatho, na ithuothe rũcinĩ hwainĩ wa ũmũthĩ tũkoiga amen and amen and amen. Wow. Ya mũrathime mũno na mwĩke wega, mathaa maitũ no amenya nĩ mathira, ndũkiugĩre andũ aya Ngai ũhoro, no mere ũrĩa Ngai agũteithia. Wow, nĩ ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku Ngai witũ gwĩke maũndũ mega, nĩ tondũ wa gũkoragwo tũnyitĩrĩire gũkaga ha tukona andũ erĩ kana atatũ, na nĩ kanitha wa Ngai rauga harĩ arĩ erĩ kana atatũ, no mũthĩ nĩ ũraruta mĩo mũno mũthĩ nĩ rĩrĩ ngũciria nĩ hũtire tene. Haya, tũgagĩcokia ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku, we ũkaga tũkarĩanĩra kiugo kĩa Ngai, tũkanyuanĩra kiugo kĩa Ngai, na oho gakorwo wĩ hau nĩ ũgucagia gatĩ gaku gaikara thĩ gũtwĩrorera gũthikĩrĩria kiugo to mũhaka nĩ tha cia Ngai na gwĩtĩkĩrĩka. Ithe witũ mũrathime, tucemanie rũciũ rũcinĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru, na nĩ Jehova Ngai, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũtatũ mũtheru watũtirĩra gĩthithi gĩa tha, nĩguo tũgacemania rũciũ. Bye bye, na ndamũkunĩka na itu rĩa thakame ya Jesu Kristo, na ndahoya rũirigoro mwaki wa Roho Mũtheru na rungu rwa ithagu rĩa Ngai
angirotugitia o haria gitagia tondu ni gituro kia mundu ria muthingu rathimu-ini ikaina mwike wega. Amen. Amen. Ngai nawe akurathime muno ni ukoretwo wi kirathimo kuri ithui na ni ukoretwo ari uteithio munene muno kanitha-ini wa Ngai na tondu Ngai uguthurite na agakwamura na ithui twahitha utungata ucio thakame-ini ya Jesu Kristo na Ngai agutware haraihu na Ngai akuhingurire njira ciothe uguo ciugo theri ni tuguteithania na George Kiari ni kwira George Kiari ra tugwika Ngai tu mwihokeku na kinuthia na kinuthia tuma nake guku Ngai tu akurathime muno na gwike wega na ni tukwendete mugie na thayo wa Ngai na mugie na hinya wa Ngai na muyuro ni wega wa Ngai na o hau uri niho kurathimirwo ni Ngai na witikie Ngai o hau uri niho kuohorerwo ni Ngai o hau uri niho guteithirio ni Ngai na ndukuhingwo ni undu na to muciana citu cia kiroho ithui ni tuwi tutigwitukania tutigutukana tuguikara kiugo-ini kia Ngai tuikare uthingu-ini wa Ngai nigetha ona inyuĩ murathimike aria mari ciana citu cia kiroho murathimike thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mutheru irogia na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen and amen and amen. Goodbye, good night, good day. God bless you. Amen. Amen. Imana duga Ucio twetekirie thini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika Witekio tarime kosio ni muthaku no nginya wambe wikio sokio rutane kwa igoro cia twike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ Manitio jae no mumiui no Ngai yakwo we ndakikaga twiguithie ibere ya